muno na ateti ni maguthii na mbere na gucera kou uguo tondu waitua riri ritari rirakinyanirio wega riu makienda hihi akonia mwena wa thirikari marenda ona aria matari maratua matua wega nao magerie kumauha aria makiri mwena wa mung'ethaniro nao marenda aria me mwena wa thirikari maume thirikari-ini moke mwena wao riu koguo giki ni gicigo kimwe gigukorwo gikimuriku na njira nene muno o tugithiaga na mbere haha uguo githurano-ini gia 2027 na ririkana na President William Ruto ne arakire kuria county-ini ya Kakamega kuria mwena wa Mumias no aragithiete kuuro mihango iria irakirikana ni ya uthii wa na mbere no ningi uteti hapa na pale no urakiyumiragia miario ya uteti uguo ikanyugutwo hapa na pale no gakimenya ati tukiri ihinda-ini ria uteti maundu no maingi maragithie na mbere riu koguo ucio ni umwe wa maundu maria marakihanikire na njira nene muno nao atongoria a Linda Mwananchi matirakire kuria mwena wa Thika gicigo-ini gia county ya Kiambu na maragithie uguo mokite ginya Githurai na kuo nakuo uteti uragiceca we muthenya wa ira maundu marakionekana no maragithie uguo magitherukaga kidogo uteti-ini wa 2027 na gwakionekana tugithianga uguo ni gukuthie gukigiaga na mbica irathie kigarurukaga mwena uyu ungi wa Western uratongoragio ni Rigathi wa Gachagua na Batoni ya United Opposition na akigeria kuha kana makigeria kuha a Kenya aria magikoragwo mwena wa ithuriro ria bururi naguo mwena uyu ungi gitongorio ni mwena ni Sifuna maraingira thiini wa kirima riu ni ugukiona uteti ucio uri urahana tari gucenjanio uragicenjanio na no uragithie na mbere na gukihiuha maundu mangi maria maragithire na mbere no gugikorwa ni kurakire no horo wigi thogora wa maguta ucio ndukire urakirehe urugari muno no ni tugukiona uria maundu magugikara muthenya wa umuthi no turathie na mbere na kumulika maundu matiganite megemainie na budget iria irigite guthomwo ni John Badi minister wa kigina ni irigite guthoma budget ya muigana wa ciringi trilioni 4.82 na maoni no matiganite no marathie na mbere na kuheanwo muno megemainie na thiri uria uronekana thirikari ne gwetha kana gombo iria thirikari egwetha wa ciringi trilioni 1 turuma imwe iria thirikari irabatarania niguo ihote go finance budget ino ya ciringi trilioni 4.8 na ririkana mbeca ici ingĩ nacio cigukorwo cikiuma kuri magoti maria magukorwo makiunganio na njira itiganite na hihi no mage kuunganio tondu macio no matanya makoragwo mekiritwo hau uguo matinitwo kuungania haha na haha uguo riu tugicokanirie mbeca gatrilioni 2 turuma cigana niguo maundu ta macio uguo maoni no marathie na mbere na kuheanwo na riu mbeca njira ya kuungania mbeca ici mwiroreri wa Kameme TV ni kugerera watho uria uthondekagwo witagwo wa finance bill na watho ucio niguo ukambiriria kwariririo muthenya wa rucio thiini wa bunge ya bururi na no gukire ona maundu marakionekana ni maranjiria kurehe urugari mamwe ma mendekithia maria mari thiini wa watho uyu uratanya ati ni gukorwo ugicokaniria ciringi citanyihire bilioni 100 ria 20 na kindu hau uguo ariu icio nicio mbeca iria ciratanywo ati kugerera magoti meru maria makuongererwo thiini wa watho wa finance bill ciringi bilioni 100 ria 20 uguo ni cigukorwo cikiongerereka thiini wa mbeca iria thirikari iratanya kuungania na njira ya magoti riu koguo ni maundu ma guikara makiroragwo tondu riu kiumia giki directio egi watho wa finance bill gukorwo kuria thiini wa bunge ni marageria kuhinyiririo muno meyumirie na manyitirire watho ucio wa finance bill no naguo muingi na guku nja naguo no urathie na mbere na kurehe urugari anyiti itemi matiganite ataramu a maundu maria mohigireire kana ataramu aria mohigireire maundu-ini ma kimbeca ni marauga ati haha no hakorwo hena gatithio na ririkana kuma mwaka wa 2024 ni gukoretwo kwina urugari muingi muno hindi ciothe kiugo finance bill kiagwetwo tondu ni ukumenya uria kwahanekire 2024 na riu gukire na wagagu ucio wa ni ate kungicoka guikare tondu ni kwambitie kugia nginyagia na mendekithia wakiri Paul Moite muthenya wa ira kugerera rurenda rwake rwa X ni arakorirwo akiendekithia ati ni gubatie gukorwo na mirurungano ya thayo of course
mirorongano ya gutetia mawatho maria makire thiini kana mendekithia maria mari thiini wa watho uyu wa finance bill. Uyu no undu tuguikara tukiroraga tukimurikaga tukiarangagia tukithikagiriria maoni ma Akenya iguru rigie ndeto ino ya finance bill na uria maundu maguikara makigarurukanagia kana magicenjagia kana akorwo matigugicenjia no guo tugugikorwo tugikiuga tono makiage gugicenjia we uyu ni bururi wa Kenya na bururi uyu rimwe ni wendaga kwirorerwo ni wendaga rimwe ukerorerwo tondu andu mangi decide uria makwenda ni mekaga uria makwenda riu koguo no guikara tuikitie ndurumeni citu. Otherwise, asante sana mwirori wa Kameme TV oro ringi ni undu wa gukorwo ukiri mutambo-ini rucini rwa muthi. President William Ruto ni ngiariganirwo kaundu kau uguo akiri thabari-ini muthenya wa umuthi o ringi reke njuge hau o ringi tondu arorete bururi-ini wa Faranja na araugire ati ni gutumwo atumitwo ni mabururi 54 ma gitaro kia Africa makoragwo me 54 kana ni ndahitia over 50 nimo mamutumite athia akarugamirira gitaro kia Africa thiini wa kigomano kia G7 kiria gigukorwo gikihanika kuria thiini wa bururi wa Faranja na ni wega angikorwo president ni akihoketwo ni gitaro kigima kia Africa. It is well and good, we appreciate that. Tutingiaga gukenerera undu tocio no ningi no tukuyuria kana hihi gitaro giki kia Africa no gikorwo hihi ni kiranyitire itemi hari kuriha fare yake hari kurugamirira hari ari komaga na kiria ririaga kuria G7 kana ndiga kuria ciuria hihi no riu ri icera riri riake riroka ica ikuhi. Actually is it just about 2-3 days kuma auma mabururi-ini ma kuria Belgium Finland na mabururi mangi kuria gitaro-ini kia Ruraya. Ningi ni arakoretwo ningi athie mabururi mangi ningi ni arakoretwo uma South Africa, you know. Riu gukire na ciuria icio cia president mithiire yake na mabataro maria makiri guku bururi-ini ni atia arahota kuiganania maundu maya uguo na arakiugire diary yake ni kiihurite commitment ginyagia mweri-ini wa kaigana twi mweri-ini wa gatandatu koguo +6 diary ya president ihurite commitment ginya December ya mwaka uyu. So I don't know whether ni commitment cia guku bururi-ini kana ni cia nja wa bururi kana ni nuthu kana ni cigayanitio githemba kihana atia, but of course ndirari uguo tondu kwina concerns kuma kuri Kenyans na kwina concerns kuma kuri atongoria as to how president hihi arahota gukiganania maundu maya uguo. Akiaria ari kuria Kakamega, president ni ateteire ndeto ino na ningi no ariti ari nja wa bururi akiuga ni arona nyumba cia mohoro ni ciramurika ndeto ino muno no agakiuga ati we niwe diplomat number 1 niwe farothi wa mbere thiini wa bururi wa Kenya. Of course that is agreeable 100%. president niwe uthio wa bururi na kuria nja, but then no turagithie na mbere na kurania hihi garama ino ya mithiire ya president ihana atia no ikorwo ringi ni murigo kuri a Kenya, you know, no ikorwo ni murigo ringi uraigirirwo ciande-ini cia Kenya kana hihi budget ino turaigua kana tikuigua actually tondu that is how the figures cihana. Ukaigua budget ya State House ni rongerereka hindi ya president William Ruto, hindi ya president Uhuru Kenyatta budget ino yarugamagira kindu ciringi bilioni nyoguo 4 point something per year, per financial year. Na riu ukaigua tariu in the last financial year Auditor General ni arauga ati budget ino ni rahuthirirwo nginyagia ciringi almost 17 billion maita makinyoro matatu mana ma mbeca iria ciahuthakaga hindi ya wathani ucio ungi. Niki giki kirongererekire hihi thiini wa thingira wa iregi aria magikoragwo kuu hihi no magitwire no maundu maria ndirakiuga magikoragwo bururi-ini uyu wa Kenya na mendaga rimwe ukaheana maoni maku na ugacoka ringi ugakimerorera. No ugikorwo ni na itemi ria kunyita angikorwo wi mutongoria wi mubunge, some of these things are very important. Angikorwo abunge no magagithikiriria makinya macio
mateta ma Kenya niguo gũgakorwo atĩ andũ nĩ marathiĩ ũguo maigananĩirie, gũtirĩ arĩa maraiguĩkana ta matarĩ na uge wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, and we have equal rights in terms of maũndũ ũrĩa maragĩkĩka. Reke twambe tũthome maoni ndigagĩkinye handũ hane ta ngũkĩhiũkĩrwo. Karis wa Norten arauga Kosovo gĩtwe-inĩ nĩ twarahũka wega, na agakiuga ageithĩrio famĩlĩ yake na mashabiki mothe marĩa maragĩtwĩrorera rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Asante sana nĩ ũndũ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũrora ngathĩti ũrĩa cirakiuga rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Mamwe ma maũndũ macio ndĩragweta makĩrĩ o thĩinĩ wa ngathĩti, na nĩ tũgũgĩcoka tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti hau thutha-inĩ, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Na nĩ wega by the way ingĩagweta atĩ mũthenya wa Saturday warĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa andũ arĩa makoragwo na wathe wa ngothi ĩrĩa ĩtagwo albinism, na nĩ kwarĩ na igongona rĩnene mũno rĩahanĩkire kũrĩa mwena wa Thika School of Blind, na atongoria arĩa maikinyĩtie hamwe nao nĩ Julius Ogamba, minister wa gĩthomo, oro ũndũ ũmwe na Isaac Mwaũra ũrĩa nĩ mwaria wa thirikari gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩnyita ũgeni mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra ũrĩa ũgũkorwo oro gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũkĩarengĩrĩria ndeto ĩyo ĩrahutia andũ arĩa marĩ wathe wa mũthemba ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, na no tũgũkĩhutia ũhoro ũcio wĩgĩmainie na wathe wa ngothi ĩyo ĩtagwo albinism gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ningĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitana na seneta wa hau gabere wa gũthukio, seneta mũndũ gwĩtwo Ben Paul Njoroge nĩ agũkorwo haha. Arauga atĩ nĩ arenda gũtuĩka president, nĩ akũrugũria kĩoneki gĩake gũkorwo agĩtuĩka president, no ningĩ nĩ tũgũkĩenda kũrania maũndũ ũrĩa mahana ihinda-inĩ rĩrĩ agĩkorwo kĩrĩ na meciria macio ma gũgĩkorwo agĩtuĩka president thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩgũka. Maũndũ kwa ihinda rĩrĩ magũkorwo makĩrorwo na njĩra ihana atĩa, nĩcio ndereti iria tũgũkorwo tũgũthagathageire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno mũno mwĩrori wa Kameme TV. O rĩngĩ reke ngũririkanie rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, na rĩu tũkwamba kũhoya nĩguo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti, na asante sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai, tondũ o rĩngĩ nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhe mweke wa kuona mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ Ngai. No tũkorwo hihi tũtikoretwo tũrĩ agĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, tondũ no gũgĩkoretwo kũrĩ na angĩ makoretwo na matanya ma kuona mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tondũ wa mwathani wewendi waku ũkona atĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩona mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩ makawona no hihi magakorwo marĩ na maruo ma ngoro, angĩ magakorwo marĩ na maruo ma mĩĩrĩ, no ithuĩ nĩ tũwonete mũthenya ũyũ twĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũracokia ngatho ona arĩa makĩrĩ na ruo rwa ngoro na ruo rwa mĩĩrĩ. Nĩ twahoya atĩ mwathani nĩ ũkũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwatha rũcinĩ rũrũ, na ũmaririkane tondũ we nowe wĩ na ũhoti ũcio Ngai, nĩguo ũmacenjerie mĩtũrĩre yao kũringana na merirĩria mao. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũgĩkĩa rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ tũrahoya atĩ ũthiĩ na mbere na kũririkana bũrũri ũyũ na njĩra ciothe, kuma kũrĩ atongoria, kuma kũrĩ a Kenya, na gũthiĩ ũguo nginyagia kũrĩ wonjoria wa bũrũri ũyũ. Mwathani nĩ twahoya atĩ Ngai ũririkane bũrũri ũyũ na njĩra ciothe Ngai, wambatĩrie ikĩro na njĩra itiganĩte. Na mahinda-inĩ maya Mwathani bũrũri ũrathiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano, no tũrahoya atĩ thayũ waku ũthiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa umemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka mbere ciaku na mbere cia arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rũrũ, na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa tũharĩrĩirie, na twacokia ngatho twĩtĩkĩtie ithuothe tuge amen, amen, amen. Asante sana oro rĩngĩ mwĩrori wa Kameme TV. Rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa kũrora ngathĩti ũrĩa cirakiuga rũcinĩ rũrũ, na wona twakĩrĩkia nĩ tũgũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti icio ndakorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wacio. Na mbere ndayareke twambe tũmenye nĩ atĩa ũrathi wa rĩera ũgĩikarĩte rũcinĩ rũrũ, na arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri asanteni sana, na nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kanya kau ga gũkorwo tũgĩcithoma rũcinĩ rũrũ.
Asanteni sana na reke twamukire urathi wa rĩera ũrĩa ũhana. Nĩ ngatho mũno mwena ũmwe rwĩroreri rwa Kameme TV ũguo nĩguo ũrathi wa rĩera ũhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciĩhandĩte thinacara na ndagĩka 24 nĩ ihinda rĩa kũrora ũrĩa ngathĩti cirakiuga rũcinĩ rũrũ na twĩna ngathĩti ithatũ
ngatheti ya People Daily no ngatheti umionaga kuria mutambo-ini ungithie haria ha People Daily kana mutambo-ini wa People Daily ni ugukorwa ngatheti yo na ndikire urito wa kumithoma tondu no gukihingura haria uguo ugakimikora yothe na nekire maundu magitiganite maria marakihanika thiini wa bururi wa Kenya na ndugukirihio kindu ona kimwe murori wa Kameme TV koguo ni ngatheti ino huthu muno gukimena tuna ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya The Standard ona cio no tugukorwo tugicirora na tukwambiriria na ngatheti ino ya People Daily. Na ngatheti ino uhoro uria ihete urito irarongoreria uhoro wingi mainie na mitambo uria ikuhuthika thiini wa githurano kinene gia 2027 the digital battle for Kenyans 2027. ucio niguo uhoro uria uhetwo urito munene muno thiini wa ngatheti ino kana uthio-ini wa ngatheti ino ya People Daily. Na riu gukire na riboti ngiria cirakionekana cicabithitio thiini wa ngatheti ino haha uthio-ini hena uhoro wigie bururi wa Kenya kuongerera ikiro cia mehariria ma kuhitana na murimo wa Ebola. Orire guthiete na mbere na gukorwo na ndereti hiu muno iria thiururukiirie uhoro wigie mainie na guthondekwo gwa ceceni ya kuramata arwaru a Ebola kuria mwena wa Nanyuki thiini wa kambi ya jeshi ya Nanyuki. Riu koguo gukire na uhoro ucio na niguo ni ugitamburukitio thiini wa karatathi gakana no tugukorwo tukiurora na gukire na uhoro ungi haha uguo tamburukitio thiini wa karatathi ga gatandatu wate Kang'ata riu ni aheanite mwerekera wake wa kiuteti thutha wa gukorwo agikuruhania na gikundi kia Linda Mwananchi kiria kirari na mucemanio munene muno kuria mwena wa Thika wa kiuteti, mucemanio wa kiuteti. Reke tuthie karatathi-ini gakana haria kana tuingira thiini wa karatathi ga keri tuthie uguo tuthiete nginyagia karatathi-ini gakana. Karatathi-ini ga keri hakiri na uhoro we haha uguo wati riu gukire na kwina matoko ya maingi muno meyumiritie kuria mwena wa Kakamega thutha wa ngari imwe iria irakuite arutwo gukorwo iratharikirwo ni nyanake iria cirakuruhanio na governor wa kuria kaunti-ini ya Kakamega mundu gwitwo Fernandes Baraza. Na gwakigea na matoko ya maingi muno tondu kuragituika ati nyanake ici ciratharikire ngari ino iria irakuite arutwo na maraumaga mithako-ini kana macindano-ini ma uini na drama festival kuria mwena wa Mumias, no maracoka gutharikirwo ni nyanake ici iria twetaga na ruthiomi rwa Githungu goons. Na ngari yao irakorwo kana ngari ya thukuru ucio irakorwo igikota igitharikirwo na mahiga na icio cirakorwo cigikuanga arutwo amwe marakorwo makigurara na marakorwo mari na hahu nene muno. Riu ruhonge kana tuge ngwataniro ya arutani guku bururi-ini nio NAT ni rehete urugari muingi muno wa kuga ati ni nginyagia uthuthuria wikwo na Governor Fernandes Baraza akorwo agitacukirio makinya kuno kugwetaga tondu ni gukoretwo kwina urugari muingi muno thiini wa mathukuru mathukuru matiganite gukorwo ringi makiri na urugari. Riu angikorwo urugari urakiuma mathukuru-ini na ugagicoka na kuona guku jamaa gikinya o riria maragithie na mbere na mihango yao ningi arutwo magakorwo ati ni maratharikirwo no undu uragibatara gukorwo ati ugitiri wa arutwo ni urakorwo wi hatikaine na thirikari ni gwibatara gugitacukia makinya mega magutigirira ati arutwo riria na haria hothe mari ni marakorwo mari na ugitiri wa kuigana. Reke tuikare ro karatathi-ini kau uguo ga keri hari na uhoro wingi mainie na ngumuthurano hiyo ya kiuteti iria etanyitwo kwiyumiria guku thiini wa kaunti ya Nairobi giturwa-ini kia murugamiriri wa atumia. Ihinda-ini riri giturwa kiu kinyitirirwo ni mundu gwitwo Pasaris, Esther Pasaris, uria riu waniriire ati ndegukorwo akihitahitanira giturwa kiu ringi indi eguthie kuhitahitanira giturwa kia ubunge thiini wa gicigo kia ubunge kia Makadara kiria gikoragwo kwa ihinda riri kinyitirirwo ni mundu gwitwo George Aladwa. George Aladwa nake he hindi erigite kwanirira ati ari na mito ya kuhitahitanira giturwa kia governor guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Na kana uhoro ucio uri oho hihi no undu wa gweterera no ningi atongoria acio eri ni ya kiama kia ODM
George Aladwa na mundu gwitwo Esther Passaris makire atongoria a mwena wa ODM, na riu ne gugitanyitwo ati ngumuthurano yo ni gaikorwo igithie na mbere, no gituro-ini kia murugamiriri wa atumia ni kuronekana ni gukorwo kwina ngumuthurano hiu gatagati ka mundu gwitwo Tabitha Mutinda uria ukoragwo ari senator wa guthukio, uria urarugama na kiama kia UDA, anereire kurugama na kiama kia UDA, na Millicent Omanga uria urarugama na kiama kia DCP ni aregete gwikirwo ngofia kuria kiama-ini kia DCP njira ya kuonania ati ni athamira kiama kia DCP ona gutuika o guthie githurano-ini gia 2022. Millicent Omanga akoretwo agikuruhania na kiama kia UDA na njira nene muno, no haha gatagati-ini akiambiriria kwehera ikinya gwa ikinya kuma kiama-ini kiu kia UDA oginyagia muthia agicoka gwikira kana gutua itua ria gukinyaniria ria kuga ati ni athie kiama-ini kia DCP. Riu ni gutanyitwo ati ni gukorwo kwina mukumuthurano muhiu muno wa kiuteti gatagati ka atongoria aya eri, na ni maragitaririo na njira ndikiru ni ngatheti ino. Mundu gwitwo Mutinda aronekana ati we ne gukorwo akirongoreria muno na mawatho maria ateithiririe gukorwo agithondeka. Uyu ni mutumia na mutongoria utokorogwo wina maundu ma controversy kana maundu hihi ma drama haha na haria, na ni agikoretwo athondekete network nene muno thiini wa kaunti ya Nairobi, network iria aratanya ati ni gukorwo akihuthira niguo imuteithiririe gukinyaniria giturwa kiu kana gukinyaniria kioneki kiu gia gukorwo ari murugamiri wa atumia guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Tabitha Mutinda ni akoretwo agitabania micemanio yake uteti guku thiini wa kaunti ya Nairobi ica-ini ikuhi, micemanio iria ikoretwo igithio ni atongoria a kuma mwena wa UDA na mwena wa ODM, muno kuma riria ngwataniro ya githondekirwo gatagati ga ciama ici cieri, na riu ni kuronekana ati hihi ciama ici cieri no cikorwo na njira imwe kana njira iria ingi cikinyanirie ati Mutinda no aheo tigiti ucio wa gukorwo aking'ethanira na ng'etheri aria angi kuma ciama-ini iria ingi, na kimwe gia ciama icio ni kiama kia DCP kiria riu kionanitie urito munene muno thutha wa Millicent Omanga. Millicent Omanga oikaine guku thiini wa kaunti ya Nairobi ta mama miradi, na ni akoretwo nake akihura campaign, ni arugamite mwaka wa 2022 ona gutuika ndagekorirwo kana kura tukiuga citia kiiganire mwena wake, na niguo akihotirwo ni Esther Passaris, no riu ni akoretwo agithie na mbere uguo na gugithondeka ngwataniro nene muno ni tumuonete mathaa-ini ma rucini agiukira agathie gucemania na andu akimaheaga megate na iria hari kiria kironekana tari kugeria guthondeka ngwataniro yake na aikari a kaunti ya Nairobi, no ningi no agikoretwo akirio seneta wa guthukio hau gabere, na riu ria rakionekana ati ni gukorwo akigeria kuhuthira uge munene muno uria ukoretwo na kiama kia DCP thiini wa kaunti ya Nairobi, na uge ucio hihi dalili yaguo ungikorwo ni kuhota giturwa kiria kirigite gukorwo kuo thiini wa ithurano nini cia mwena wa Kariobangi. Riu gugakionekana ni gukorwo kuri na ngumuthurano iyo, na ngatheti ino gagithie na mbere na gugitariria uria riu atongoria ya eri magwikorwo makionekana kana magwikorwo magitindikana kiuteti magetha no gukorwo ari murugamiriri wa giturwa kiu kia kurugamirira atumia thiini wa kaunti ya Nairobi. Tuthie karatathi-ini ga gatatu tukurongoreria na rugano rwi haha rwa ati Ruth Odinga uria ni murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Githumo riu ni arathie na mbere na guikia ritana ria ati kiama kia ODM ni gibatie ni gukorwo na urumwe uria wonekanite gukorwo thingithitio na njira nene muno riu ni ubatie ni kuonekana thiini wa kiama giki na agakiuga ati agikorwo kiama kia ODM gitikugia na urumwe ni gigakorwo na ihinda riritu muno kugeria kwiaria na kugeria hihi kunegotiate na ciama iria ingi na ngwataniro iria ingi thiini wa githurano kinene giukite. Ririkana kuma riria mutongoria uria wari mutongoria wa kiama giki Raila Odinga ahurukire mweri-ini wa 10 mwaka wa 2025 ni gukoretwo na jatukano hiu nene muno gatagati ka miaho iri mwahomwe uria utongoragio ni Dr. Oburu Oginga uria wacokire kuoya matamu macio ma gutongoria kiama giki, na ni agikoretwo agitongoria mwaho uria urakinyita President William Ruto baru na gukiuga ati President William Ruto ni agikoretwo ni agibatie gukorwo
agethurwo itena rĩa kerĩ. Mwaho ũyũ ũkoretwo ũhana totukanĩirwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ rĩmwe nĩ magũkiuga atĩ nĩ magagĩkorwo na mũndũ irebebe-inĩ akĩrũgama ta president kana gĩturwa-inĩ kĩu gĩa president, na rĩngĩ ũgakĩigua nĩ macenjia mbaũ na makorwo atĩ rĩu nĩ mambĩrĩria o mũndũ kwĩyanĩra na iturwa iria arakĩenda. Senator ũyũ wa kũrĩa Siaya, mũndũ gwĩtwo Oburu Oginga, nĩ anĩrĩire atĩ we egũthiĩ na mbere na gwetha gĩturwa kĩu gĩa gũkorwo arĩ senator, no hau gabere nĩ akoretwo akiuga ũhoro wĩgiĩ kũrũgama gĩturwa kĩa president. Mũndũ ũngĩ ũrĩa wonekanaga tarĩ na mĩto hihi ya kwenda kwambambatĩra ngathĩ-inĩ ya kĩũtongoria nĩ governor wa kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay, nake nĩ onekanaga nĩ arenda kana nĩ aranyotera gĩturwa kĩa munini wa president, hihi akorwo arĩ munini wa president wa President William Ruto, no ningĩ nake no agĩthiĩte ũguo acenjetie mbaũ na o nginyagia hagũkinya hakuga atĩ we egũkorwo o agĩetha gĩturwa kĩu gĩa gũtuĩka governor rita rĩa kerĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mwena ũyũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna. Edwin Sifuna na atongoria angĩ ta Babu Owino, Caleb Amisi na atongoria angĩ, James Orengo, oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo senator wa kũrĩa Vihiga Godfrey Osoti, na makoretwo marĩ mwena ũngĩ rĩu nĩo magĩthondekire gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Linda Mwananchi, kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kurugania ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa kĩreka. Mĩcemanio ĩgakorwo ĩna kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mũingĩ na gũtiga arĩa magĩthomaga ndeto ciĩgĩmainie na ũteti makĩgeria gũthoma nĩ atĩa maũndũ maragĩthiĩ mahanĩkĩte. Rĩu mũtumia mũrũgamĩrĩri kana mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo Ruth Odinga, ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Raila Odinga oro ũndũ ũmwe na Oburu Oginga, nĩ aronekana hihi ta angĩanjĩrĩria gũkorwo agĩte na hahũ ya atĩ mwaho ũmwe wahota gũkomera mwaho ũrĩa ũngĩ, na rĩu agakĩũria gũgĩkorwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kũiguana gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ nĩguo makĩgĩe na hinya, na kana hihi ũndũ ũcio nĩ rĩhota gũkinyanĩra no ũndũ wa gũkĩrorera na kwĩrorera mahinda ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere makĩyumĩrĩtie. Ona gũtuĩka mwena wa Edwin Sifuna nĩ ugĩte kuna guo ndũngĩnyita mbaru President William Ruto na gũthurwo gwake itĩna rĩa kerĩ, ona gũtuĩka ũteti nĩ ũteti, ũmũthĩ mũteti no auge ũũ na rũciũ no mũkore hihi maũndũ marĩa ararũgamĩte akiuga ndangĩka nomo rĩngĩ aragĩka. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ gakana. Karatathi gakana karĩ na ũhoro ũrĩa rĩu ũhetwo ũritũ mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti no ũhoro wĩgĩmainie na gũkĩhũthĩra mĩtambo thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki wa rũgano rũrũ mũndũ gwĩtwo Ruben Mwambingu arutĩtie rũgano rũrũ o harĩa gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 rĩrĩa President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president nĩambĩkire kambeini na njĩra yake mĩtambo kũgerera kũrĩ mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi. Dennis Itumbi nĩ athondekire kĩndũ gĩtagwo Hustler Nation Intelligence Bureau, Hustler Nation Intelligence Bureau, ĩrĩa yateithĩrĩirie na njĩra nene mũno mũno gũtigĩrĩra atĩ ndũmĩrĩri cia President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnyoteri wa gĩturwa kĩa president makĩng'ethanagĩra na njĩra nene mũno mũno gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ Raila Odinga. No nĩ kũrerĩkana atĩ gũthondekwo kwa HNIB kana Hustler Nation Intelligence Bureau nĩ gwateithĩrĩirie na njĩra nene mũno mũno gũtũma ndũmĩrĩri iria president angĩakĩendire gũtũma, ndũmĩrĩri ciĩgĩmainie na ũhoro ũrĩa atĩ a Kenya nĩ magakorwo magĩteithĩka, ũhoro wĩgiĩ bottom up. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yahunjirio na njĩra nene mũno mũno kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu, na gwakĩonekana atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe yateithĩrĩirie na njĩra nene mũno mũno gũkorwo President William Ruto akĩhota gĩthurano gĩa 2022. Kĩndũ gĩgwĩtwo Hustler Nation Intelligence Bureau ĩno noyo yathondekirwo na ĩgĩteithĩrĩria na njĩra nene mũno nginya harĩ ũhoro wĩgiĩ gũtara kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩu mweri-inĩ wa kanana mwaka ũcio wa 2022. Na rĩu nĩ kũrakĩonekana kũhũthĩra maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ĩyo ya 2022 nĩ gũgũkorwo kwĩna ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo na njĩra nene mũno mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2027. Arĩa meyumĩrĩtie na kwanĩrĩra atĩ hihi marĩ na nyota ya kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa president
ni maronekana ni magukorwo makihuthira mitambo na njira ndikeru muno niguo gwitigirira ati ndumiriri ciao iria marakenda cikinyire muingi na aria mangi maikirie kura ni cirake makinyira na njira igwete. No ningi gukirio no gwati tondu ni kuragituika ati AI yukite ina uguni no ningi no ikihuthirwo oru. AI no iteithiririe hari gutuma ndumiriri icio na njira imwe kana njira ringi, no ningi AI no itumike hari kana gatagati-ini ka atongoria gucambicurana mutongoria agakorwo ati hihi mitambo ya AI ni ragithondekwo gwikirwo ciugo kanwa-ini gake ona angikorwo ringi ndagiciugite, no akora ati ringi atongoria ni magwikorwo makiri na uritu mwingi muno kugeria kuhurana na maundu maria mangiyumiria kumana na uhuthiri moru wa mitambo ya AI, na rugano ruru rugagithie na mbere na gugitariria uria hihi mitambo no igukihuthika na uria igakorwo na uge munene thiini wa githurano kinene gia 2027. Ripoti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kurekererio ni Oslo Center, gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrongoreria maũndũ ma democracy na wathani mwega, nĩ kĩrutĩte mũkana ũhoro wĩgĩmainie na ũhũthĩri wa AI na maũndũ marĩa mangĩgĩcoka kũrũmĩrĩra, na gĩgakiuga atĩ nĩ gũgĩbatara Akenya makĩmenyerere mũno na gĩgakĩheana nginyagia uria mitambo ikoretwo ikihuthika thiini wa mabũrũri matiganite thiini wa thi, na kuonania uria hihi ingĩkĩhuthĩka ona gũkũ thiini wa bũrũri wa Kenya. Mũhiano mwega uria uheanĩtwo ni gĩkundi gĩkĩ ũguo ni mwaka wa 2016 oro ũndũ ũmwe na mwaka wa 2020 thiini wa ithurano cia bũrũri wa America, kuria AI yahuthĩkire na njĩra nene muno na ndũmĩrĩri-inĩ ciagĩtũmagwo nginya kuria Facebook na kuria Twitter-inĩ, na cigagĩkorwo atĩ nĩ ndũmĩrĩri ciagĩteithĩrĩirie na njĩra nene muno harĩ gũthurwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump mwaka-inĩ wa 2016 mwaka-inĩ wa 2016, na nocio kana mutambo ũyũ mitambo ĩno noyo yacokire kũhũthĩka kũmũiga thĩ mwaka wa 2020, na rũgano rũu nĩ rũgĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria uria mitambo ĩngĩkĩhũthĩka. Ririkana atĩ mitambo ĩno ya kĩrĩu na to AI no mitambo ya kĩrĩu ũhoro wĩgiĩ Facebook, TikTok, X nĩ yahũthĩkire muno nginyagia mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Gen Z mahũthĩrire mitambo ĩno gũkorwo magĩcokanĩrĩria hamwe na gũkorwo makĩhunjia ndeto cia atĩ matikwenda watho ũyũ wa finance bill, na mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩcokire kũhanĩka ni yakĩgarũrire ũteti wa bũrũri ũyũ na njĩra nene muno. Koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa nene muno ĩrakĩheanwo haha thĩinĩ wa rũgano rũrũ nĩ ĩgĩmainie na ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, no ĩkorwo na kĩguni na ningĩ no ĩgĩũke ĩna maũndũ matakĩrĩ mega, na gwagĩbatarania gũkorwo na wĩmenyereri. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Haha niho hari na rugano rwĩgĩmainie na governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Irũngũ Kang'ata gũkorwo agĩkuruhania rĩu na gĩkundi kĩa Linda Mwananchi muthenya wa ira. Governor ũyũ nĩ arakorirwo akĩyumĩria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mwena wa Thika, na arakorwo akĩnyitana na atongoria matiganĩte arĩa makoretwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkoretwo gĩgĩtabania mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte, na mĩcemanio ĩno ĩkambĩrĩria gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria mumo mũnene muno na muno nĩ mbeũ njĩthĩ makonekana gũkorwo makĩnyita mbaru na gwĩkuruhania muno na gĩkundi gĩkĩ. Rĩu governor wa Murang'a Irũngũ Kang'ata gwĩkuruhania na gĩkundi gĩkĩ kwaya gũkorwo kana kũringana na riboti ĩno nĩ ronania nĩ ta angĩkorwo rĩu nĩ aheanĩte mũrũgamo wake mũgima wa nĩkũ arorete kĩũteti gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027, na nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ makoretwo makĩhanĩka hau thutha-inĩ makũgeria kuonania atĩ governor ũyũ akoretwo akĩheana dalili cia kũigana cia kuonania atĩ we nĩ arenda kweherana na thirikari ĩno ya President William Ruto mbere ya gĩthurano. Nĩ erĩgĩte kwanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kuma thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, ona gũtuĩka ndaheanire mũrũgamo wa nĩkũ arorete, no rĩu gwĩkuruhania gwake na Linda Mwananchi nĩ dalili ĩronekana nĩ njiganu ya gũkorwo ĩkĩheana mwerekera ũrĩa angĩkorwo
arorete gavana uyu ni akoretwo agiukirira thirikari ni undu wa maundu matiganite akiuga kwa muhiano ni gukoretwo kwina maundu matarathie wega thiini wa bururi wa Kenya maria maracungiriria nginyagia kambuni imwe gukorwo cigithama guku bururi-ini na guthie nginyagia mabururi-ini mangi na riu wona kambuni cia githama oikorwo ati riu mieke ya mawira ni irathie kunderete thiini wa bururi wa Kenya Kenya no magagithio na mbere na gutangika na guthinika ningi no akoretwo akiaria horo wigie magoti maria thirikari ikoretwo ikigathika muno kuri nginyagia onjoria maya magakorwo ni murigo munene muno wigireirwo cianda-ini cia onjoria na gutigirira ati riu Kenya no maragithio na mbere na kuhatiririka governor uyu no aritie horo wigie igoti riria rikoretwo rikirengwo a Kenya aria mandikitwo na ningi ona aria makiri mabiacara-ini igoti rigimainie na waki wa nyumba cia raithi na agakiuga ati mbeca ici cirarengwo ithenya-ini ria gwaka nyumba ici president akoretwo akiaria horo wigie ni mbeca cibatie ni gukorwo cikihuthika guteithiriria kugacirithia githomo guku thiini wa bururi wa Kenya riu agakiuga ati ucio no undu ungi thirikari igikoretwo itegwika wega kaundu kangi ningi agwetete ni uhoro wigi ugima wa mwiri na muno agakirongoreria mutambo wa SHA uria ukoretwo ukiguciriria ndereti hiu muno wakana hihi mutambo uyu ni uraruta wira na njira iria yagireire akiuga ati ona nginyagia ihinda-ini riri county citiganite citikoretwo cirihitwo mbeca iria mabatie ni gukorwo marihitwo mutambo-ini wa SHA wona arwaru magitangikirwo na makirikia gukiuma thibitari-ini riu agagithio na mbere na gugitetia thirikari ni undu wa maundu magitiganite athomi a maundu ma kiuteti marauga ati kuingira gwaka ng'ata thiini wa Linda Mwananchi riu ni gukorwo gugithondeka kana gugituma ngwataniro ino ikorwo iri na hinya ona muingaingi tondu ni kurakoretwo kwina ciuria nyingi muno ciria yumiragia gatagati ka ateti cia ciuria iria ciumiragia wakionekana gikundi giki kia Linda Mwananchi gikire na atongoria kuma ithuiro ria bururi kire na atongoria kuma kuria Nyanza kina atongoria kuma icigo-ini citiganite cia bururi uguo no ningi gukonekana ta gicigo kia Mount Kenya ringi gitari kiraingira wega kana gitari kirakuruhanio wega thiini wa ngwataniro no ya Linda Mwananchi mundu uria urariho uria uronanagia uthio wa gicigo kia Mount Kenya thiini wa Linda Mwananchi ni mundu gwitwo Pauline Njoroge uria ukoretwo ari mutongoria thiini wa kiama kia Jubilee na riu kuongerereka gwa kang'ata ni kuranjiriria kuheana dalili ati hihi ona atongoria angi aria ringi magikorwo makuruhanite na njira ya hakuhi muno na kang'ata especially kuma ku county-ini ya Murang'a ni magukorwo hihi marorete na njira iyo ya kuingira thiini wa Linda Mwananchi na riu hihi maitho mothe magugithio na mbere na gukirora ni atia gukuruhanio kwa Mount Kenya thiini wa Linda Mwananchi kungigarurania uteti ndumiriri ingi ira yumirie thiini wa mucemanio ucio ni ya kuga ati riu Linda Mwananchi ni hariirie gukorwo magithondeka ngwataniro ya hamwe na mwena wa United Opposition Sifuna akiaria thiini wa mucemanio ucio ni arakiugire ati mwena wa Linda Mwananchi ungithie githurano-ini wiika no hote kuhota President William Ruto no mangi muhota thaa 8 cia rucini cia miaraho naguo mwena wa United Opposition uria ukoragwo na atongoria gatagati ka Girigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na atongoria Gita Martha Karua mangithie githurano-ini marioika no makuhota President William Ruto no ningi mangikimuhota thaa 10 cia hwaini no mieneno yeli ati ingimuhota ingicokanirira hamwe no ihote gukorwo ikihota President William Ruto gugikinyiria thaa 2 cia rucini no na macio nimo mangikorwo makiri meririria mao iyo ikire dalili ya gukionania ati haha gabere kwaya gukorwo ni gukorwo kwina mogaruruku maingi muno ma kiuteti reke twambe turekererie na gatheti ino niguo tuigire thiini wa gatheti ingi gatheti ya Daily Nation iria onayo igetabroketie maundu magitiganite uhoro uria uhetwo uritu muno ni uhoro wigimainie na uria andu aria makoragwo mari anyitani kia hinya aria makoretwo makiruta mitugo ya kunyitana kia hinya makoretwo magithie na mbere gukorwo makierera oro guku bururi-ini uyu wa Kenya
ona thengia wa gukorwo amwe ao ringi ni mamenyekanite na gwakorwo ringi ona kwina wuira wa kuigana kuonania ati mundu muna ni anyitire muiritu muna kia hinya no ndakoretwo agitacukirio makinya mahiu make watho. Ruhonge rwa DCI haha rugakorwo rukumurikwo na njira nene muno tondu rurakirikana ati rukoretwo rukihangania muno na Gen Z riria Gen Z maumira mirurungano-ini ya gutetia thirikari ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi magakorwo ati ni marahangania nao na njira nene muno na matirahota kuhangania na aria marakierera guku bururi-ini wa Kenya ona thutha wa gwika cieko cia urathoni. Na riu ngatheti ino igagithie na mbere na gukimurika ruhonge rwa DCI rugano ruru rutamburukitio thiini wa karatathi gakana na rugakiheana rugano rwa muiritu umwe uria wirikanaga ni anyitirwo kia hinya kuria mwena wa Juja kuria Theta mwena wa Juja county ya Kiambu tariki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2025 na uhoro ucio ugitwarwo thiini wa ceceni ya borithi mwena ucio na gugikorwo ati ona mundu uria muthigari uria waneirwo cira ucio aurumire ni muthigari wa gikiro kia iguru tondu ni wa gikiro gia chief inspector na ginyagia omothi kihoto kiu gitire kia rugama na riu gwakionekana ruhonge rwa DCI no ruragithie na mbere na gukimurikwo na njira iyo ya gukorwo ati ruonekana ta rungikorwo rugondereire wira-ini waruo. Oro karatathi-ini gaka uthio-ini wa ngatheti ino ya Daily Nation hakire na uhoro wigimainie na uria abunge riu methagathagite kwambiriria muthenya wa rucio ati ni magagikorwo makiambiriria kwarĩrĩria uhoro wigimainie na finance bill ya mwaka wa 2026 igakorwo kiigirĩrwo metha-ini kuria thiini wa bunge kana igitengemanio kuria thiini wa bunge na bunge riu ni makiroretwo na maitho mothe bururi wothe ndurumeni ciothe cia bururi cirongoreirie kuria thiini wa bunge kwambiriria muthenya wa rucio riria bunge magakorwo makigeria gucenjania meciria mane atia hihi watho uyu ubatie ni gukorwo uri kuri na icunji citiganite iria ciambiriirie kurehe urugari thiini wa watho uyu na abunge nao ni marakiheo pressure ni muingi makorwo makieheria icunji icio iria cirakirehe urugari muno thiini wa finance bill na atongoria matiganite ona no makiaritie uhoro wigimainie na finance bill ino ciringi bilioni 120 nicio citanyitwo gukorwo cigicokaniririo kugerera kuri finance bill ya mwaka wa 2026 no ningi gukorwo ati kuma mwaka wa 2024 uhoro wigimainie na finance bill ukoretwo ni uhoro rarehe urugari o hindi kwagwetwo finance bill mwaka muthiru ni kwari na mirurungano iria nayo ningi yakire ya kuririkana Gen Z aria makiuragitwo oro undu mwe na gutetia finance bill ya mwaka ucio. Thirikari ithiete na mbere na gutetera finance bill ino ikiuga ati ino niyo finance bill iria njega muno yanakorwo thiini wa bururi wa Kenya ndiri na magoti irarehe ndiri na uritu iroka kuongerera mu Kenya no ningi ataramu a maundu ma kiuteti ni mamerutite mahitia na njira nene muno uria ngugwetete hau gabere ni ati ona mirurungano riu ni ambitie kwendekithio mundu gwitwo Paul Muite ni wakiri mutiku guku bururi-ini wa Kenya muthenya wa irakiaria kugerera rurenda rwake rwa X ni arakorirwo akiuga ati finance bill ino ti finance bill ibatie ne kuhetũkio orona hanini na ati riu a Kenya agikorwo matiguthikirerio na maoni mao matiguthikirerio no gwibatie gukorwo na mirurungano ya thayu ya gugitetia finance bill ino riu maitho mothe makire thiini wa bunge finance bill ino igagikorwo igitengemanio ni mubunge wa kuria Moro Kuria Kimani uria noe muikariri giti wa kamiti ya kigina na mibango ya gibururi. Ririkana ati finance bill niyo heanaga mwerekera wa uria budget igukorwo ikiona mbeca na budget ya mwaka uyu irathomirwo mwaka kiumia githiru muthenya wa kana irari ya muigana wa ciringi trilioni 4.82 riu koguo gukire na urugari ucio maguta matinongererwo thogora toria hihi matanya kana guoya urakiri na ni ati maguta riu ma dithro ni marakigũire na ciringi 10 kuringana na ndumiriri ira rakereirio ni ruhonge rwa kuramata maguta guku bururi-ini EPRA. Maguta ni maragũire maguta ma dithro nimo maragũire na ciringi 10 na mo ma petrol marakorwo makigwa na thendi gibugu 0.22 shillings. Riu icio ni thendi cigana ona tinginyu thendi
gweciria anyways hau uguo 0.22 shillings no muoroto munene muno urakiri kuria mwena wa Ndithoro. Ririkana Ndithoro niwe huthikaga kuria nginya ma factory ine kuria ithini cia macani na maundu ine mangi riu gwaikorwo ati maundu macio niguo makihana. Reke turikirerie na ngatheti ino ya The Standard. Ngatheti ino iramurika uhoro wigimainie na uria ifande cia bururi cikoretwo cikiendio. Ifande cia bururi cikoretwo cikiendio kuri raia a mabururi mangi na cigakiendio nginyagia thi wa ciringi kana mbeca cinyihite nginyagia gikiro gia ciringi 15,000. Riu ngatheti ino ya Standard ni hotete gukorwo igitabania uthuthuria wayo na gweka uthuthuria mukinyaniru na gucoka kurekereria ripoti ino ya kuga ati araia kuma mabururi-ini ma Somalia, Ethiopia na Uganda na mabururi mangi maria marigiceirie Kenya nimo makoretwo makiheo ifande ici na makariha mbeca kinyite nginyagia ciringi 15,000 na ici ni mbeca iria nini muno marariha. Koguo ni ta ukiuga ati kwina mbeca nyingi magikorwo makiriha niguo magakiheo gibande giki gia bururi. Ningi uthuthuria uyu no urakionania ati andu aria makoretwo makiheo ifande ici ni andu makoretwo mena mitugo ya gwikirirwo nganja mabururi-ini mao na nigukoretwo kwina uhoro ucio muno ugitambio thiini kana ukimemerekio na gucabithio thiini wa ngatheti. No kiuria kinene muno kiracokerera arugamiriri a ministry ya ugitiri wa thiini aria makoretwo thiini wa ministry ya ugitiri wa thiini kuma kuri CS Kipchumba Murkomen guthii uguo kuri mundu gwitwo Julius Bitok uria wari PS wa immigration na ni agithamirio thiini wa ministry ya githomo. Riu ningi ni aragicokiria arathamirio thiini wa ministry ya ugendi na nigukoretwo kwina ciuria nyingi muno ciane atia PS uyu angikorwo ringi ni aronekana ta atararuta wira na njira iria yagiriire no agakorwo arathamirio kuma ministry imwe agatwarwo ministry iria ingi na ringi wakionekana ta ari thina urathamio kuma handu hamwe ugitwarwo handu haria hangi. Mundu ungi uria ukoretwo akimurikwo ni mundu gwitwo Belio Kipsang. Uyu nake ari thiini wa ministry ya githomo no agicoka agithamirio thiini wa ministry ya immigration kana ya uthamia wa andu thiini wa ministry no not ministry but areta PS wa immigration thiini wa ministry ya ugitiri wa thiini na ruhonge ruru rwa immigration kana rwa uthamia wa andu niruo rukoragwo rwina uigirereki wa gukorwo ati ni ruraheana ifande guku thiini wa bururi wa Kenya na gutigirira ati ona aria maraheo maratathi oro mothe kuma nja wa bururi othe makoragwo magereirio thiini wa ruhonge ruru. Mundu ungi uria uramurikwo ni mundu gwitwo Evelyn Cheluget uyu nake ni Director General wa Immigration. Of course maretwa macio ni mahana ta marahanana na ndikwenda gukiria ndeto yo makiria mahau uguo. Riu uguo niguo ngatheti cirakiuga rucini ruru rwa umuthi na ni ngatho muno kuri aria othe maragithie na mbere na gutwariria ngatheti icio cina riboti ngiria ungikigia na kanya ga gwithomera na no ukigwatire ngatheti iria ukoragwo wendete na ni gukorwo igikumenyithia ni atia bururi ukihana. Riu ndienda twambe tuikirie ro hanini mwirori wa Kameme TV tugicokereria ni tuko tukinyitanira na senator wa nahau Senator wa hau gabere na no mutongoria muteku guku thiini wa bururi wa Kenya Ben Paul Njoroge na riu ni akianiriire mito ya kuhitahitanira giturwa kia president. Riu reke tukorwo tukiurania agigagituika president ri kana hihi bururi ni ugakihutha twambe tuikirie ni turacokereria. Kameme TV. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today.
Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa. Na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hivi ninaweka 2000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ameunderstand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Cihandite thaa 1 na ndagika 2 riu tabarira ni arahoka rikira thaa ritwa riakwa ni Kimani Wangu njiri ni twaingira thiini wa ikereka riri ringi riu ria gukorwo tukiraniria na mutongoria uria tukire nake guku thiini wa studio niguo tukimenye ni atia maundu magikihana maundu-ini matiganite ndenda ngorwo ngirora kana ni tugugithoma ndumiriri imwe igiri uguo ciĩgemainie na maoni maria maragitumwo ni muingi. Mbere ya ngomenyithĩtie kana hete mugeni wakwa kanya akorwo agikugeithia. Eric Bakita wa Naivasha, the United States of Naivasha, were represented. Big up acio othe agweta hau uguo. Asanteni sana. Naivasha yacenjirio rigituika United States of Naivasha. Mundu gwitwo Eric Bakita ria ndiriuka Naivasha ndiri gwetha. Muturi Njoroge, good morning from Gacarage Kandara, asante sana. Na Njoroge Kaimenyi ni makanika kuria Thika. Asante sana ni undu wa gukorwo kiri mutambo-ini na andu ni aingi we maragithio na mbere na gugitwariria rucini rwa muthi. Good morning Mary Dumia, good morning Manet Jabi Laikipia West, twi hamwe muno asante sana, ni ngatho muno tunashukuru sana wote wanao aria maratwariria rucine. Joy Atishe, asante sana, good morning. Good morning Eric Bakita, asante nituguthomete yo. Brayo Albagon, asante ni sana. Ni ndumiriri nyingi muno citumitwe thamo wa ndudu, asante sana. Ni tondu wa gwithii na mbere na gugituma ndumiriri. Riu ninge kwina United States of Kenare, Ibrahim Dongo kai turenja gucenjia bururi uyu na tutiramenya kai bururi urenda gucenjio na United States of Kenare
United States of Naivasha. Asanteni sana anyway ni undu wa gwithia na mbere na gutwariria guku thiini wa studio twina mutongoria senator wa hau gabere wa guthukio Senator Ben Njoroge, na no muteti guku thiini wa bururi wa Kenya, na ni agikoretwo akiri mutongoria ikiro-ini citiganite. Niwe turenda tukorwo tukiaraniria nake niguo tuigue meciria make mege maini na uria bururi uhana na uria na kuria ungigikorwo githie na kana hihi no akinyita itemi gutwara ku ungikorwo githie. Riu ni kanya kega ngoro ngimunyita ugeni. Asante sana Senator. Kohana atia? Gutiri na uru. Ndukio kanya gako geithie mwiroreri. Okay, ni mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia. Guciria ngi ni matuko maingi muno tuterigite kwaraniria. No ru ndikire haha. Na ni thengio ni gukiheana ni kamwanya gaka. Gakihota gukiaraniria. Neroriria Kameme TV. Riu kiuria kiria tungiambiria nakio ri wathire ku? Ni ndire okuo. Of course ndu he handu mundu akinyaga ungeigua ni ukuite murigo munene muno kawiga thi. Ukamba ukahumuka. Wakiuteti hihi? Wakiuteti. Mwiro coke ningi uigirire ng'ong'o. Tondu ni ukioi 2022 ndakiri mwena uria ungi wa mundu gwitwo Uhuru mena Raila. Ni wetagwo Azimio. Na koguo riria twakihotirwo ndakiona rukungu ru ngikiuga reke nyambe ndirorere. Ambe thiwe hure rukungu. Nyambe thie ndihure rukungu. Ikimenyaga ni atia. No ndikiurite muno tondu ngoretwo ndi mehaririria-ini ma guthondeka kiama. Ni undu wa kwihariria gukirugama mwaka wa 2027. Alright, tareke tobe tucoke hau 2022. No warugamite governor. Asha ndarugamite 2017. 2017. Niguo ndarugamite u governor. Kuria Nakuru County. Na ngikihotwo tondu kana rigging ni iko kana guthia atia ni kuhotwo tuhotagwo. Tondu na ni ugirae na mahinda ma gwika rigging. Rigging Kenya yahia ni githurano. Koguo ngikihotwo ni mundu gwitwo Lee Kinyanjui uria wi thirikari-ini ya Ruto muthi uyu ta CS gucia niwe wahotire hindi iyo. Ngicoka thutha wa hau ngikiingira handshake mwaka wa 2018 ngiuka guteithiriria Uhuru na Raila gukorwo magikinyitana. Then kuma hau ngitonya heka-ini cia BBI iria ya twari tuhetukie one man one vote one shilling. No andu aitu nao ni undu wa ngoro kororwa na kuhenio makiona ta gutari kindu marerirwo ni BBI. Neo gituhonoketie thaa ici tondu nio gitumite ona matura maitu makorwo mena mbeca. Na muthenya umwe Ngai agitikira magithure 2027 gwiciria BBI ni ngamihangira muno ndigirire ni yacoka tondu thaa ici mbeca igayagwo na kilomita. Koguo nginya kuria kwina thwariga na magutu manyeki maria wonaga no kuragairwo mbeca. No kuria kwina andu gutiragairwo mbeca kuringana na uria kwagiriire. Na ni ukioi handu mugikuyu aruma ni population ikoragwo iguru. No riu ahinyirikaga tondu no igua ti oragairwo mbeca. Mbeca ciake araruta igoti riatua kurutwo no araruta riria ringi na wingi ucio no ciatua kugayo aragairwo tubeca tunini tondu irathie muno kuria gutakire na andu. Nacio angi nio maraguneka muno. Thengio. Alright. Riu wi haha uguo auga wambire guthie kira tungita political hibernation ya kurutia nditi ni kuoya nditi kuoya nditi. Riu nditi ya gukinyia ha? Wa mbere Kenya mbenjuge ndugukiamba gukihe muhera gukihe pole andu aria makihite kungira tondu mwihoko uria mahetwo ni mundu gwitwo Ruto thirikari-ini ino iho ngwicia ciatwikire iroto tondu ni makihenirio kuigana
magĩthiĩ mwena ũrĩa magĩthire wa Ruto na ngwĩciria nĩ matũngĩte kanyoni wa ng'ethe ona niĩ ngĩgatũnga no niĩ ndakĩharĩirie koguo ndagũkorwo nginya ndaigĩte mũthithũ tondũ ndamenyaga arĩkia kũingĩra nĩ hegũkorwo hena nditimũkano nene tondũ nĩ andũ nĩ makĩhũtĩte mũno kĩmbeca ũrĩa wonire Ruto ya mbeca cia aruti a wĩra iria ciĩtagwo cia affordable housing noguo Kenyans mahũtire kĩmbeca tondũ wa mbere mbeca icio nĩcio irathiaga into circulation andũ marĩkia kũheo mĩcara nĩcio marahũthagĩra na gũkũ nja mũico wa mweri koguo ikinya nginya kĩndũ mweri 10 mweri 15 andũ nĩ marakoragwo mahutĩtie mbeca icio Kenya ng'ima na mbeca icio igĩũka kũrengwo Ruto nĩ amenyaga wega ti cia gwaka mbeca itingĩagire cia gwaka bũrũri-inĩ ũyũ mbeca icio endaga nĩgetha nyite mateka mbeca cia Kenya nĩgetha mũndũ wa kawaida ndagakorwo na mbeca mũhuko no uge ũguo senator na of course kũrĩa andũ mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ macio ũguo mbeca icio ciao marĩhagwo githĩ to circulation ndũngĩringithania mbeca iria iraiywo tondũ kuu nĩ ũici tondũ ririkane aruti a wĩra matiaheanĩte mbeca icio nĩ gũtunywo matunyirwo ĩyo ĩtagwo robbery without violence mbeca iria iroyo nĩ nyingĩ mũno gũkĩringithanio na andũ arĩa maragunĩka nĩ mbeca icio na mũndũ wa mbere kũgunĩka no Ruto mwenyewe tondũ nĩwe material no supplyaga material cia gwaka nyũmba icio na nĩ nyũmba itarĩ na future arrangement tondũ management finally nĩ karehe a lot of issue na ũguo nĩ kuga kĩrũ kĩa mbere gĩtwĩtĩkĩre atĩ andũ acio marengagwo mbeca icio mbere nĩ matuĩkire affected na bado iki affect mũndũ wa biacara tondũ nĩcio cietagĩrĩrwo nĩ andũ ngwĩciria no aiguaga andũ makiuga kaingĩ twetereire andũ maheo mĩcara nĩgetha tuone kana nĩ tũgũkĩgũrangĩrwo indo iti mbeca ingĩ nĩ icio tondũ ikuĩte aruti a wĩra thirikari na aruti a wĩra private honge iria private na ngwĩciria ona inyuĩ no ikĩmũhutĩtie ndenda nyambe tũcoke thutha oro hanini nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria some of those issues ũrĩa maũndũ makoretwo mahana including ũhoro wĩgiĩ budget na maũndũ mangĩ ta macio ũguo nĩ ũgũthiĩte kũgweta ũhoro wĩgiĩ party ya kũrutia DTR nĩ gũthondeka kĩama how is the progress wa mbere tana njuge atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa tũrathondeka gĩtagwo DEC Democratic Development Party of Kenya gĩkeherio D na P cia gatagatĩ tondũ nĩ ciarĩ na kĩama kĩngĩ process kuma 2021 ya kũregistithia ciama nĩ yaritũhire mũno na rĩu mweri wa 10 mweri ũyũ ũngĩaga gũkorwo mwaka ũyũ ũngĩaga gũkorwo hetwo full certificate registration certificate mweri wa 10 mwaka ũyũ kĩama gĩtingĩrũgamia andũ ũguo nĩ kũmina nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩkuhĩrĩirie mũno tondũ no mwaka ethiĩ kwa EACC macoe mathiĩ kwa NIS nĩgetha vetting yĩkwo kũrĩa kwa NIS nĩkuo vetting ikinyangagĩrwo tondũ mũnene ũrĩa mũtongoria no mũhaka acũthĩrĩrie nĩ amaroka kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩa politics na hĩndĩ ĩrĩa akĩonire acũthĩrĩirie akĩona Njoroge Senator Njoroge akĩmenya gũkũ nĩ kwa iba rĩu nĩ ngoretwo njerithĩirio mũno na koguo nĩ ndĩracokire ndĩranyitana na kĩama kĩretwo Alliance for Change koguo ndũnathondeka kĩrĩ oho no tũrathiĩ na mbere nĩ mũrarĩkirie gũthondeka nĩ mũraheirwo certificate ndwĩrĩ twetereire kuoya ya provision certificate ndwĩ gĩthurano no 2027 no rĩu ndarora ngona ndwĩ mũndũ mũgĩ eragwo aikagie maitho kabere ndarora ngona tondũ tũrendwo tũhingũre obici county 24 between rĩu na October mwanjo na tucoke tũkorwo tũregistithĩtie andũ ta kuma 24 o county ĩkorwo ĩna andũ 1,000 ũcio ti ũhoro wa kũhe ngũkũ maĩ nĩ kawĩra karitũ tondũ nĩ ũrakĩmenya kĩama kĩerũ kamũira andũ makĩnyite nĩ gũkoragwo na
up and down. Right. Riu ndirona handu ha gweterera ni undu wa andu aria metereire ndugame mahiene ta ndamoraga ngoro ndiranyitithania kiama giki na kiama kia Alliance for Change nigetha ingikorwo ndikahota kurugama na DEC ngirugame na kiama kiu kia AFC Alliance for Change na gucia ndirona ndeka muthia tari kio tukarugama nakio AFC kia AFC. Alright. Na joyo kamwike kau njuge mundu ngienda gutonya etondu kiu gi tayari kiu ni kihiu ni star 509 hash then code ya kiama ni 055. Alright. Reke riu twambe tuhutie maundu mangĩ in fact in line na gukorwo ati ringi ni urakirugama giturwa kia president gukirwo na maundu maria maragithie na mbere. Wa mbere reke twambĩrĩrie na haha ũguo hakurania ihinda rĩrĩ bũrũri ũronekana nĩ wĩkĩrĩte ngia ya igũrũ mũno ũhoro wĩgiĩ campaign. Warora mwena wa opposition marathiĩ na gũkũ magathiĩ na gũkũ irĩndĩ cigacokanĩrio. Warora mwena wa thirikari in fact no wĩcirie gĩthurano nĩ next month ũngĩrora and yet we are over 1 year and gĩthurano gĩkũ na nĩ gũkĩrĩ na mawatho marĩa maramataga ithurano campaign na maũndũ ta macio ũguo. Meciria maku mahana atĩa rĩrĩa ũkuona bũrũri nĩ waingĩra campaign-inĩ nginya maũndũ mangĩ mahana ta mangĩambĩrĩria kũriganĩra? Mbere tareke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩtara harĩa campaign yanjĩrĩirie almost twarĩkia gĩthurano tondu immediately thutha wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ku impeachwo no campaign yanjĩrĩirie. Campaign iria ndeciragia irokaga yawe akigeria kuiguithia andu kira kiratumire impeachwo no igicoka ikigaruruka andu makihijackwo mutwe. Andu aria matari a impeach ta Kalonzo na Wamarua na aria angi makihiana ni matonya kuu thiini ni muciire no nake kwahiana ta kwira andu angi maciara uguo makituika onao ni akuhiuhirio Rigathi wa Gachagua akihiuhirio which was very unfortunate. In a lot of question mark tondu ndeciragia andu aitu ni mendaga kuiyo maiyo na njira ya muthemba ucio na ni magirwo gukorwo me very careful tondu andu aitu ni matwikire andu a emotion iria nene muno ati mangianjiriria kuona mundu akirira marutaga gacivu othe onao makanjiriria kwigiria maitho na matari na maithori. Ni mutino munene muno tondu no niguo gwekikire 2022 na no nyende ndimere oro ringi matigae kwenda ku make mistake teria ya mekirwo ya uhoro wa emotion na kindu gigwitwo sympathy tondu o undu ni uri muhaka na undu ni uri ihinda riaguo. Kwina andu maremirwo ni wira tondu ni tukiri mawira andu marutaga ma kurima ni kuri andu magikaga biashara no ni kuri andu maremirwo ni biashara na kurima kuma riria mundu gwitwo Gachagua aimpeachirwo maturaga methabari-ini cia kurora TV na kiria kingi makigeria gutwarana na ku sympathize gwake which is very unfortunate tondu turirikane o hwaini mundu ni agirwo kuigirira kindu metha-ini tondu andu aingi aturario horo wao aingi mena family. Gen Z are not into it that much tondu Gen Z mukire wao uria mokire andu aya young matia koretwo mayukitie ndeto iria cia Gachagua muno. Andu aya angi andu mena nginya family nio manyitire undu ucio na ritine na muno na ndimaiguagira tha tondu Gachagua agiuka ku impeachwo ti guthiathiete kumatetera mugunda matunyitwo ari o shuguri-ini ciao mena mundu gwitwo Ruto. Na ndiakiuga ni mahitia mundu kuiguirwo tha no ningi undu ni uri muhaka. Wakere kiuria kiria wori uhoro wa time ona tutanakinya hau ha time ri so urauga Gachagua netha araiguirwo netha andu aitu meka mutugo kau muno na nige mekubatara makeherie going forward tondu no uhoro wa kuimpeachwo wi watho-ini wa Kenya kuringana na gukorwo wi watho-ini ri na itua riria riatuirwo ni igoti tondu ni riagituirwo ri we no witikanirie na ati ni impeachirwo
na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akĩnyitĩkanire na mahĩtia 5 ũhoro wa igoti kuga rights ciake nĩ cieheririo ni cia kĩrĩa gĩatũmire mauge rights ciake kendarĩria hau hanini kĩrĩa gĩatũmire mauge rights ciake nĩ ciaunangirwo rĩ nĩ tondũ Senate ona monete Gachagua na mahĩtia ona kwa nĩ maninire thikũ ingĩ 10 ndĩngĩacenjirie itua rĩao rĩa kũ-impeach Gachagua nĩ mangĩekire investigation wega mamenye kana nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru kĩrĩa mangĩekire nĩ mangĩoire ihinda rĩa gũthiĩ thibitarĩ matume mũndũ ũmwe nginya thibitarĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ na aruti a wĩra a Senate arĩa makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ clerk of the Senate in fact nĩ mangĩatũmire mũndũ ũmwe thibitarĩ na gũtingĩarĩ na ene ham gũthiĩ angĩkorwo nĩ doubt magĩire nayo tondũ ndĩciragia nĩ doubt magĩire nayo tondũ marauga matirĩ karatathi ona kamwe monire Gachagua kaimĩte thibitarĩ of course politicians no makĩhiana kĩmbu no mũndũ nĩ ageragia gwetha kamũrango handũ angĩgeria kũgerera no rĩu nĩgetha ma justify tondũ kiugo mũrimũ ndũngĩũringithania na maũndũ mangĩ tondũ no korwo nĩ gũkua akuire mangĩakĩimpeachire mũndũ mũkuũ okorwo nĩ agĩkuire no ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩ chances nĩ igĩrĩ Gachagua ataũkorwo nĩ gwĩtua tuaga kana arĩ mũrwaru kũu kĩrĩa mangĩekire na kĩrĩa mangĩtwĩraga nĩ twatũmire mũndũ tũgĩkora ti mũndũ mũrwaru na hihi magĩthiĩ kũrĩa ona mangĩakĩnengerirwo karatathi nĩ ndagĩtarĩ merwo twarai kũu Senate tondũ nĩo marĩ na responsibility ĩyo ya gũtigĩrĩra nĩ meka fair hearing na gũtigĩrĩra nĩ mamũhe haki ciake no already nĩ marĩkĩtie gũtua itua na makona ena mahĩtia maigana na no thĩinĩ wa impeachment ona ũngĩnyitwo na ihĩtia rĩmwe ũstandaga kũ-impeachwo on the spot all said and done twĩna bara mbere itũ tondũ Senate no mwaka ĩgĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha matikamũrĩhe ngiri 50 mirioni 50 tondũ marauga ndarĩ kĩndũ aneanire gĩa kuona evidence ya kuonania na mawakiri make onao nĩ magĩrĩirwo amũite na Ndegwa Njirũ magĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ moke na karatathi ga kuonania thibitarĩ matirĩ kĩndũ matwarĩire Senate na watho nĩ watho no mwaka watho ũrũmĩrĩrwo na njĩra ciothe na Senate ĩkoragwo ĩ igoti hĩndĩ ĩrĩa ũraigua maikarĩte thĩ magĩcira maũndũ ta macio ĩkoragwo ĩna hinya equivalent na high court koguo no mũhaka mahũthĩre procedure iria ciagĩrĩire he kaũndũ kũrĩkagĩrĩria kegiĩ rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ na ũteti ũrĩa ũhana rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kalenda ya gĩthurano na harĩa gĩthiragĩra na harĩa tũgacoka ningĩ gũcokera nĩ gũkoragwo na ihinda rĩrĩa andũ makoragwo mahetwo rĩa gwĩka maũndũ mao tũngĩgacoka ũhoro wa ithurano tondũ ithurano nĩ very involving na too emotional na kĩrĩa kĩratũma nduĩke suspicious na andũ arĩa manjĩrĩirie campaign tene ũguo ndĩreciria manjĩrĩirie campaign tene ũguo nĩgetha mahote kũhĩngĩca Gĩkũyũ kwanza tondũ ũngĩrora campaign kũrĩa ikoretwo igĩkwo mũno nĩ thĩinĩ wa Mount Kenya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Wamarua ona nĩ rita rĩa mbere ndĩronire Matthew Western ndĩrona tarĩ nĩ makoretwo magĩthianga senator tondũ no tũgĩkoretwo twĩna riboti icio I mean Western ĩyo rauga atĩ nĩ rita rĩa mbere nĩ mathiĩte gũthiĩ campaign teno rĩu twĩnayo ĩyo marathiĩte nĩ mathiĩte he hĩndĩ mararĩ na mũthabara kũu no ndirikane tũgĩthondeka riboti icio might be rĩngĩ no akorwo ti maingĩ ta ũrĩa rĩngĩ icigo ingĩ kũhana ti icigo ingĩ ũngĩraiga Mount Kenya niĩ nyendaga gwĩta gĩciko Mũgĩkũyũ ũrĩa twĩnake thikũ ici ndaheagwo maũndũ na thimo endaga kũigĩrwo maũndũ metha-inĩ nĩgetha anyite ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũkoretwo tũkĩmona Mount Kenya maita marĩa maingĩ tondũ nĩkuo kwanjĩrĩirio na gũthiĩ kũrĩa ĩthiaga tarĩ gũthiĩ marathiĩ gũgeithia na tembea no rita rĩrĩ nĩ kwĩbanga marebangire na tũramenya mathiĩ mũcabara ũcio wao matekũmaindikana na tembea ho kana ndarĩ ho
So ureciria na gicigo kia Mount Kenya kirongoragiririo niki nigetha tondu wa mbere ndui andu megucama cumbe mburi ngicama cumbe handu ritiraga andu ni mamenyire andu Mount Kenya no maheneke raithi tondu 2022 ni mahenirio na makithura mundu gwitwo Ruto na aria mundu mwe wale matongoretie kuhenia andu Mount Kenya no ucio mwe gwitwo Gachagua ngwiciria ni oe kuria andu mangikarirwo wega no mahote kuheana kura kuria andu marenda mategwiciria na ndakwira ni marika murimu kau ka sympathy na emotions na ngenda kurigwo kana andu ni genuine na maundu maria makoretwo magikika especially uhoro wa impeachment. I'm one person ngoretwo politics ine miaka mingi gwiciria thiini wa andu atiga Kalonzo Mukuru kungira politics ine ndaigirire politics ine 1989 Ruto ukarugama iturwa citiganite ndiakirugamire 92 ndi mwanake munini muno kuria Naivasha koguo na Ruto akingirire thutha wakwa tondu aingirire 1990 niguo moke wa AK92 kuria mathondekagira kinoti kiria kia 500 kia fake kiria getagwo Kijirongo waganu ndwakianjia riu wa mundu gwitwo Ruto wanjirie tene ni amenyerire na kuganda ni agandire Rwanda nyitago na akirwo ni aragana kana ni aragana ndoyo uguo no ikuga ati angikirwo ni areka wega gwicio Ruto no amake muno ariguo ni kimwona. Alright, hena kiurio utari urajokeria no wacokia partly but Mount Kenya irarongorerio niki irarongorerio tondu wa mbere ni kuo kura ire nyingi uririkane Ruto aingiririo ni Mount Kenya tondu ni ahetwo kura milioni 5.6 na no hakona mahetia mariku ma mundu kurongoreria tariu tani urenda kurugama president that brings me to the next question. Uteti wa bururi uyu senatari tondu no akiuga wewe wa haria gaberange kidogo ri nie ni kuthoma ndi uthomete ni ku practice no haria thomete hanini na ngona ri the politics cia bururi uyu ni heavily in terms of regional balancing wakwa gicigo giki ni ndiramenya ndina o gicigo kiria uguo so kwa muhiano tawe ri angikorwo ndukwenda for example kuiguirwo Mount Kenya ndugukienda gwika campaign nyingi muno Mount Kenya how is your plan? Ndoi wa mbere Mount Kenya ti favor direko gwika campaign kuo tondu kuo mucie politics ni regional especially ria turahoya kura mundu ambagiriria kwao tondu twaikara metha-ini mundu oragio kura ciaku cihiana atia na noguo Gachagua ambiriirie kana tiguo ku Mount Kenya Gachagua ndari arugama ndaria uhoro wa turaria uhoro wa thaici uguo tondu tukwaragia uhoro wa riri thaici ndigwiciria njiriirie no uhoro wa ni undu wa kurugama Gachagua thire Mount Kenya ni undu wa gucakaithio kuimpeachwo gwake na yari right mundu acokaga kuri andu ao iyo yari right na hindi ria ararongoragiria no arugame tiga riu ni riu igoti rira complicate maundu make ni undu wa confirm impeachment no ndari arehererio mweke wa kurugama ketwarie getuhe andu aitu ria kuhiana let us be very sincere tondu ikoneka rucio haku matariria ringi no turegwetaga ona maundu macenjia senator riu ri wa mbere ni ngwenda ndui ni ngoretwo ndi senator koguo ni ngoretwo na senate ni impeachaga governor deputy governor president na deputy wake Gachagua chance ire arari nayo golden nino irari ho ni gukuhe gitumi kuma haha ni appeal thiini wa Kenya cioyaga miaka igana tarora njara itanaganda cioyaga miaka igana is it given ni watho niguo gukorwo kuhiana gicunji kiriku ndaiga niguo gukorwo kuhiana kuringana na work plan ciao ni undu wa tondu matirugaga appeals gutiri kindu eno ti appeal special na ndiri na watho ithondekete ati appeal iguo hindina no kuringana na utamaduni uria ukoretwo wiho wa kindu gigwitwo appeals gukwi ithiete iguitwo muno
ihotete kuhingio narua ni miaka 2 miaka 2 of course tugakorwo tuhetukite githurano no korwo ni mwaka umwe ri Gachagua ndagikorwo na chance ya kurugama ni undu wa gitumi kiriko ni undu wa timetable ya githurano tondu ni wamenya IBC kana ciama kwi haria ciagirwo kuneana maritwa tareke guthomera gicunjĩ kĩa haha kĩa watho niguo turutie hau article 99 article 99 gicunjĩ kinini etagwo subsection ndio wakire kuria Senate ni hindi ndenda kwanjĩria kwĩruta watho article 99 subsection 3 ya gatiba ya bururi na nguthoma na rũthiomi rwa gĩthũngũ nĩguo ndikataũre na njĩra ĩtabatiĩ allows an impeached official to run for elective office until all possibilities of appeal have been exhausted. Allows? Kejokere. Article 99 subsection 3 ya gatiba ya bururi irauga it allows an impeached official to run for elective office until all possibilities of appeal have been exhausted. Hena Court of Appeal, hena Supreme Court. Even if maundu macio no take 1 year, okay, let's start with this scenario. Assuming thita riri no ukorwo kwina a lot of efficiency magoti-ini mahinge cira uyu before mweri wa gatano next year na confirm rĩngĩ nĩ impeachwo in my interpretation ire haha watho hindi uru no age kurugama but assuming cira uyu no atake ginya ona miaka 2 thutha ucio and article 99 we ura understand ati uhoro wa article 99 ndauga atiriri Gachagua na impeachro ni Senate and of course impeachment ni either county assembly kana Senate kana bunge agicoka akika appeal eruirero yes high court yes kira tuma mauge kuri ona chance ni tondu ungithie angirathire high court eherie kwa impeachwo kuwa impeachro thini wa Senate automatically arugame but watho hahora uga atiriri senator ndurari uhoro wa appeal imwe urauga until possibilities of appeal have been exhausted haha ri kurigana na niere takegurie kiuria urari uhoro wa watho wa county kana ndwe hema watho meri maku impeachwo article 99 ire irugamirire basically maundu macio ma Kenya begutariria hanini nĩ kũrĩ kĩndũ gĩathia schedule yathia gũthondekwo thutha wa article ĩyo na andũ metagwo county assembly nĩ mathondekire yao ĩrĩa ĩra favor nyamũ ĩyo ĩra favor nĩ article ĩyo na nĩkĩo ũraigua ono nĩ ũngĩraiguire majaji makiuga mũimpeachre wa governor na deputy wake watho ti tondu umwe na uria wa Senate tondu uria wa Senate ubezete strictly na article is it 45 and 44 somewhere there uria ati warikia ku impeachwo you stand impeached ginya riria watho ucio ukeherio ni igoti ririo gakirio ni igoti ati ndwa impeachro na njira harari no anyita tondu ni ta mundu muohe ugikorwo wi muohe ucoke wiki appeal ndumaga my question haha ni riri senator no athoma article 45 nio ndenda nyambe nyone kana article no 99 ira cover o kiria o andu metagwo governors na andu a county government wagirwo guthie impeachment of the president. All right, my question haha ni atiriri even assuming argument yo ya article 99 ya ati irakava governors majorly ni undu wa schedule ya thondekirwo no menya impeachment ti acio tu umenye ona CS no impeachwo right
koguo impeachment ya president tia president no anyita impeachment ya president ri iyo ndiranagwo nayo na article ĩrĩa ĩrindaga ũhoro wa president peke yake. Right, I agree. My question is, even assuming article 99 iradi no horo wa county government na ma-CS tondu wa schedule na ma-CS na kiria kingi tondu wa schedule ya thondekirwo, then the question is why then was the appeal allowed? Appeal tondu angikorwo gutikiri na schedule ya kwa appeal ri, why then was it allowed? No, ndiraiga ati gutire na kiria gia ku allow kiria ona thiini wa article ya president ri ni makorwo metikiritio gwika appeal igoti-ini na nikio giatumire Gachagua aheo kamweke kau ga gwika appeal. Personally me I expected ona niho ndiretereire muno ndireciria ni meguteithia Gachagua hau mwena wa high court ni undu wa time no anyita tondu wa time tondu haria turi na haria githurano kiri kia president ni gikuhiriirie muno undu calendars cia magoti cigukorwo ci tight cigukorwo ci tight no wage ku favor ni calendar uri ihianaga cia magoti na ndakwira ona ngithie mwaka umwe to taru tutigetie mwaka umwe na mieri ino, isn't it? Mwaka umwe na mieri iri no anyita ona ngituika meguthie mwaka umwe nigetha maigue matwitua riu ri Gachagua bado ndangihota kurugama mwaka umwe ko 44 rio ukugwetete ri irario horo wa culture article 45 irario horo wa githomo ndiakimenya haria tarora 55 cikuingiranagira tarora 55 ni kugweta ndagweta ni gukiciaga tondu kiri na constitution haha alright. Anyway, no tuthie na mbere. So in your case, for example, tuma haria how are you going to work around that? Agikorwo hihi no gukorwo kwina ndio kana ni ugukorwo githingata icigo kana uguhura uteti waku hana ati? Wa mbere tareke njugi atiriri ndakwira uhoro wa politics ukirugama gite kia president ni regional, that's one. Mundu oragio andu aku ni igana ona ria twathie metha-ini na ngwiciria igua hindi mwe Kalonzo anegenirie akiuga hindi ya Uhuru mamwirire igirire kura ciake metha-ini akiri na milioni 1 hindi iyo no ni cia kuma ikamba-ini riu nake Njoroge angitua kwirwa igirire kura ciake metha-ini ri ndigukigirira cia andu aitu ungigirira cigana ingigirira kura tuge milioni 8 cia Mount Kenya ni cio ingeba kuigirira na nduri uraigira Mount Kenya kuhura uteti ku tondu ndiona ta twaruguriria kioneki kiu ha tutiigoro riu kura ihinda itikinyu but aria mara claim ri milioni 8 aria angi milioni 2 ndoi gwikite ni tondu possibly ni makoretwo magithie ku na makahinga oguo auga atiriri mundu agiuka metha-ini egukorio atiriri niki wina kio so I am assuming na ringi no ngikorwo wina uhoti wa gututara wega hau wegega ati no nginya wambe ucoke kuria matura-ini wambe we iguithanie na andu niguo riu ugithie hale metha-ini we sure is it now that ungigira kura icio milioni 8 kana ni after how long? Wa mbere ndwene ngiwe kura citu uria cigana cia gwitu Mount Kenya kuria ndikiumite na actually ngiuga 8 ni kunyihia ndiranyihia tori rathakira kindu 9.5 IBC niwe koragwo gitongoria githurano mweri wenana mwaka uyu niguo magatangatha kwina githurano mwaka umwe mbere koguo nigetha gikorwo gikiringana na mweri wenana mwaka uyu ni twanyitana andu aria mararegistrithia ciama ri deadline ni mwaka uyu mweri wa 10 nginya hau twi hamwe uguo ni kumina atia thaa ici gutire githurano campaign twitikiritio gwika ni thirikari ikoragwo ikienda andu meke campaign maune watho tondu nao no marauna ki
no he maundu ona ta kumira muingi-ini kuhamba ngari iguru na ki uguo ri he maundu bafati guthie na mbere. Of course. For instance, twambiriria miario unjirire atiriri ni ukoretwo mihango-ini ya kuregister kiama. Deadline ni mweri wa 10 ni October. Ni October mwaka uyu. Na ndienda kuheana ngerekano yo niguo hihi tunyitithanie na uteti. Takorwo hihi no ambitie gabere ndikiu rire wambitie no takorwo ringi no ambitie gabere ri possibly ringi ndungirakorereirwo ni deadline ino. Ndauga atiriri honge iria ciagiriirwo gukorwo ikivet kiama tene ciama itiavetagwo kuma 2021 niguo maundu marituhire muno. Wa mbere irekagiriria na NIS, National Intelligence Service, na ni ukwi kuu no ni thirikari na ni ukwi no ungikorwo agikomonga kuu kuona gutitonyagwo uguo mangi gucerithiria ni tinie njereirwo kuma haria ndaikiria application na haria ndanjiriirie na mitaratara iria njikite nio manjeritheirie na nikio kiratuma ngaikia ritho kabere ndirauga ngorwo nyitithanitie Alliance for Change kiama kiretwo Alliance for Change nigetha tondu ni ndirona ni tugucererwo na deck nigetha ngarugama nakio. Alright. Koguo kwina possibility ngarugama nakio kiretwo Alliance for Change. No gacoka ngauga atiriri o hindi no tureka maundu maya ri ndirwe no gukire social media umenye social media rutaga wira munene muno ona ndurabatara kuona mundu barabara-ini social media andu makinyagira andu o muthenya na ni andu magithomaga tondu thimu ikire guoko-ini ni ndutete wira munene muno na social media. Alright. Na ngwiciria ni ndeithitie muno tondu ona andu aingi makimenyete ni ndirarugama mamenyete through social media. Muthenya ni uri kinya tumire tutahaice ngari iguru. Alright. Mugikuyu ri ndabataraga mwaka umwe kuiguithio ati wikuo kwanza kunyita ritwa Njoroge ni amenya ro rimwe ucio mundu witu ni ararugama. Alright. Gwendete kuria atiriri senator tondu siasa cia bururi uyu bado egiturwo especially gia president ona ungikorwo wina umarufu hana atia na reke huthire President William Ruto riria ari deputy ari na mahinya ma gukorwo deputy ari na mbeca ari no rumiriri noti ciake ni cia thirikari noguo no ndwi no ciake huthikaga tondu watu aguthie campaign ni tweritwo ni maraia bilioni 2 o muthenya riu reke twambe twarie uhoro wigie mbeca ni tondu tatine resources numbers na ria andu marona na perspective. So then are you going to be in a coalition, for example ya mwena wa mung'ethaniro kana hi mwena wa thirikari uria turakigwa United Opposition makiuga Martha Karua ni anireire ne kurugama, Eugene Wamalwa, Kalonzo, Rigathi no the makauga atiriri ni tugathie haria metha-ini turore twethe formula iria karaivu he mundu mwe ni uku join coalition. Wa mbere ni ndenda kuhuthira katiba ni jitikiritie guthie nginya 11 tondu andu magathura mundu ucio 11 mathie makora maritwa makathie marore uyu niwe ndirenda matikarora uhoro wa coalition gutiri coalition ithia githurano-ini ni mundu tondu no igwa coalition no makaruta mundu uyu right mundu umwe thirikari ndikiri na mundu wao nie na nie ri ndigiukite ndugame hoe Kenya nsikura na nowe gutiri mundu ungikigiria twatindire coalition-ini ngiheo kura kiria gwika ni kwendia cera ciakwa na Ngai andeithie ndikandie cera cia maheni ta iria ciakendirio 2022 tondu wa mbere ngiciria guthie andu acio mareita opposition no mwakanyambe menye exactly mareka uguo niki tondu agikorwo coalition yukite kunyitana nigetha ati opposition yo United Opposition nigetha mahote kuonekana mari aingi andu mahote guikia kura ku ucio ni mutino munene muno tondu maririkane ni mundu umwe ugatuika ugathuru but of course no must succeed by the fact that nimeuko macokanirie numbers ni tugi atiriri ni hodauga andu mecirie muno
especially athurani tirita rĩa mbere uririkane UDA ni manyitanĩte na ciama nyingĩ tirita rĩa mbere gũkorwo kwĩna united opposition UDA yarĩ na ciama hakuhĩ 10 na kĩndũ no matokeo ũrĩa wahotire ũrĩa warĩ waire gĩtĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Samuel Kipchirchir Arap Ruto na niwe ũramaugithia mbu tutigathiĩ ningĩ tucoke o harĩa kara karũmĩirwo tondu no ikorwo camouflage ya mũndũ kwĩhithania na united opposition iyo nigetha mũndũ ndakagĩe na ihinda rĩa gũcũthĩrĩria yũyũ rĩ ahiana atĩa tondu rĩu marona united opposition no matirarora individual andũ arĩa marenda gĩtĩ na hau niho mũtino rĩ nikio kiratuma njuge atiriri ona ri andu maranyitana ona alliance ri ungiririkana wega ri itinyitanagirwo haha no niki uririkane alliance yukaga nomination ciathira na nomination igakianjiriria kuma mweri wa 2 next year mwarikia guthondeka kiama kianyu mwarikia gwika nomination ri na mwamenya ng'ania ni orarugama governor ng'ania ni orarugama MCA na kiria kingire no anyitwa ndamina emichuju ria ikagwo kiama-ini niguo kiama gicokaga gikaikara thi especially andu acio matonya nomination-ini makorania na uria presidential candidate tondu na kiama ni kiagirirwo kungikiumira ungi ende kurwira o president na kiama kiria ndiri thito tugwithie muchujo kana tiguo hindi niguo andu mamenyaga wa mbere ati kiama giki ni mang'ania ni okarwira giti kia president mwarikia kuhetukio thiini wa delegate ire yagirire tu wacoka mwarikia gwika uguo ri andu aria magaikara thi makorania atiriri mwena uria ungi kiama kiria na kiria na kiria ri ni atunginyitana nao mena sera ta iria twina cio nĩndĩretĩkanĩria nawe senator and of course maũndũ macio mothe nĩguo mahanĩkaga my question is rĩu tawe ũrenda gũthiĩ wĩta mũndũ kĩũmbe ndũĩ kũrĩa thutha-inĩ rĩ gũtingĩmenyeka kũrĩa thutha-inĩ rĩ kũrĩa andũ magĩrĩirwo kũnyitanĩra rĩ alliance tũtigakĩaria mũkaria na ũ arĩa magakorwo mekuo ona itakĩrĩ ndĩramenya ciama iria ingĩ igũkorwo cikwo nĩ irĩkũ but of course right now hena ciama hena tuge mĩaho ta ĩtatũ hena thirikari Kenya Kwanza ĩyo nyitithanĩtie ODM wa mbere kundi kũu gwa thirikari kũrĩa arutwo rĩrĩ kũndũ kanjeterere no siasa nĩ tũiguaga mauga mũndũ ndagetererwo tũgacoka tũkamuona ti Njoroge Senator Njoroge cia thiĩ history-inĩ yakwa alright tũgethie mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa harĩa ũronania ta hena possibility hena Linda Mwananchi hena united opposition nĩkĩ mareka matigĩkoretwo ro bũrũri ũyũ makĩaria na nĩ njũĩ senator nĩ ũthikagĩrĩria niĩ ndikinyĩte wa kũheo ndeto rĩu na kũu kũrĩa ndĩrathondeka kĩama wa mbere kĩama gĩkorwo kĩendetwo nĩ andũ that's one two njoke thondeke rĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ nyendie rĩtwa rĩakwa na wa gatatũ njoke ndĩmenderie manifesto ya kĩama alright nigetha kũngĩgakorwo kwĩna mũndũ ũraigua nĩ arenda gũka ona tiwe gũthiĩ niwe oke aca niĩ ti niĩ gũthiĩ alright tondũ ndingĩoya kura milioni 9 ndĩcitwarĩre mũndũ nĩ oke nĩ oke tondũ arĩa marenda gũka moke mangore moke magũkore alright na milioni ici 9 wĩna ciĩ thutha waku atiriri ndũĩ nĩ ngũcihoya na ndauga ndĩranjĩrĩria kuga nĩ citũ tondũ imwe nĩ yakwa nwanyita tareke tũrania atiriri senator tondũ ona Gachagua no agĩkoretwo akĩrũgama akauga ena kura milioni 8 thutha wake rĩ na no cia gĩcigo kĩu rĩ mũtingĩikara thĩ nake mũkĩiguithanie cigũkorwo ci ciao nĩguo gwĩthio metha-inĩ tũkĩmenye nĩ senator Njoroge kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua mwene kura wa mbere rĩ kũringana na ũrĩa njũĩ watho rĩ na kũringana na ndanakorwo kũrĩa andũ maimpeachagĩrwo rĩ ndũngĩnjĩra thiĩ njikare thĩ na Rigathĩ wa Gachagua tũrore kũrĩa kura igũthiĩ tondũ wa mbere nĩ impeached but gũtuĩka impeached ti kũmweheria ndieheretie influence yake ya politics niĩ ndirarega ndauga atĩrĩrĩ
ndina capacity yakwa ya gwika politics ciakwa toririkane ndakwira ndanjiriirie politics ire 1989 Gachagua ni murutwo hari nie ki politics ona Uhuru uyu murata wakwa ndirarega uguo senator ntwambe tukinye hau ndauga atiriri nie ndi impeachetwo na ndire kindu kehingiriiria gukarugama ona tutirari uhoro wa kurugama actually turari uhoro wa riri ona ni twasiumu Gachagua ndakarugama for the purpose of argument twasiumu ndakarugama so we are in this situation where Mount Kenya ni rafatara mutongoria umwe gatagati ka Senator Ben na Rigathi wa Gachagua aria eri marauga ati kura ici milioni 8 cie thutha wakwa na ni gicigo kimwe kirariririo. So the question is tutego factor kana nurarugama kana utararugama ri muri inyuere atongoria aya ri mutingikara thi muthie mumenye ni mutongoria uriku guthie mbere akiugaga kura ici cie thutha wake nake uri ungiamunyite baru ndenda ngwire atiriri muthuri uyu na ni wega ni uroria kiuria kiega na munyaka uroria uhoro wa area uri tondu ndeci ici milioni kenda ndiratara kure mwene yaku by virtue of right Gachagua ni onanitie indication na nauga tinie anauga thiini wa andu aria menao mundu akoretwo onanitie ara favor na kwenda kuhoera kura ni Kalonzo that's a fact. Mwena uria ungi wa Jubilee mundu uria marutite tondu ti kukisia ni kuruta ta presidential candidate wao ni Matiang'i ginya hutu hamwe leader mwananchi ri ici ni kada already si position ine matuite kuria mangirugama ni ndanaigua Sifuna akijira personally ndangirugama giti kia president arenda gwacoka kuria ri senate mundu gwitwo Babu Owino nake akauga arenda kung'eng'ana atigirire ni atuika governor wa Nairobi ginya hutu hamwe James Orengo arakiruira kurugama kuria Siaya andu acio agenda ciao na ciakwa ni different thaici tondu ni ndirarwira giti kia president no anyita riu ri Gachagua giethera ria gwethera kura ri na nie ndirethera ri nigetha njoke nyanjiririe kuhungura kwira andu mahe kura ri tutingihianana. Are you saying ati no ginya gicigo kia Mount Kenya iko na presidential candidate dinega wauga Gachagua arethera Kalonzo na Matiang'i nawe urenda kurugama ithenya-ini are you saying no ginya gicigo kia Mount Kenya iko na presidential candidate? Mount Kenya njitagwo Njoroge na ndi mu Kenya na constitution ni njitikiritie kurugama no guo no kura icio milioni 8 nyumite Mount Kenya na ni njagirwo gwitira andu aitu. I agree senator are you saying Mount Kenya no ginya ikorwo na presidential candidate thiini wa githurano giki ngiaga gukorwo na presidential candidate niki ta he gitumi difference ya possibly murugamo ucio na kiria gikoretwo gikirwo ni tribalism niki tondu ni twehereire tribalism 2022 na iratugera ngero na wa mbere katiba ni twitikiretie kurugama it is within our constitutional right na andu aitu andu aria angi makihangia baruhi irehangia na kuria irugamie mundu neguo ikamba rirehangia na kuria irugamie mundu ungirora icigo iria ingi na guku Nyanza no marauga no makarugamia mundu matangiricio ko magitware kura kuria megutwara na ndina no makarugamia mundu kire kingituma Mount Kenya ati tuge tutikurugamia mundu niki na niko hau niho ndiroria atiriri senator warikia kumenya kana guthoma tondu at least ni ugithoma thomete uguo kona Gachagua possibility nene kura ici acokaniriirie cia Mount Kenya cikerekerio gwi Kalonzo kana kwi Matiang'i gutire kura acokaniriirie. All right, reke tukiuga tondu ena claim ta yaku ithe da claimite ndauga atiriri ni aclaimite atiriri senator
kura milioni 8 cie thutha wake cia Mount Kenya. That has been in public domain. Nĩ ugĩte ũguo. Na niĩ ndiugĩte ci thutha wakwa, njugĩte nĩcio ndĩrathiĩ gwetha icio kura milioni 9. Fine. Rĩu hau nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ. Handũ ha gũthiĩ gũcietha rĩ, na haha hena mũndũ ũrauga already nĩ aciethete na cigacoka thutha wake rĩ. Na nĩ ũrona arenda gũcitwara na kũrĩa nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ. Na wewe wĩ Mount Kenya rĩ, to start with before ona gũgĩtuĩka mũ Kenya rĩ. Why can't you sit down with Gachagua muiguithanie atĩ hihi kura ici cicoke mwena waku? Wa mbere tũririkane atĩrĩrĩ, mũndũ ndacokagia kara harĩa arũmĩirwo, na gĩkũyũ kĩndore wega ngĩmera ũguo. 2022 ũguo noguo Gachagua erire andũ a Mount Kenya nĩ acokanĩrĩirie kura na ci thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto, na agĩta Ruto kingpin. Nĩ mĩtheko ĩkoretwo ĩho, nginya we mwenyewe aratuonia araita maithori nĩ ũndũ wa mistake ĩyo, na nĩ augĩte no kũhĩtia rĩmwe ti mahĩtia, gũcokera ihĩtia nĩrĩo mahĩtia. Na niĩ ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ndacokagia kara harĩa arũmĩirwo. Alright, mwanyitĩre oro hau ũguo. Twambe tũikĩrie oro hanini, twĩna Senator Ben Njoroge gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ anĩrĩire mĩto ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president, na uga mũndũ ũrenda kura icio milioni 8 kana 9.5 amũkore, no ti othio ati ugakore mũndũ. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Hĩndĩ ĩyo yakinya. To ihinda ti ikinyu. All right. Hĩndĩ ĩyo yakinya maigua nĩ marenda tukanyitana. Nĩ moke mangore. All right. Yani magakora kĩama gĩakwa kĩrĩa ngakorwo ndũgamĩte nakĩo. All right. Na ndaiga chances nene nĩ Alliance for Change. Kĩama gĩtagwo Alliance for Change. All right. AFC. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia hanini meciria make megemainie na budget na maũndũ mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ndũgathengie mũtambo. Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Hey, Mondo.
Woza, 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 woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komishia hwaine ginya dhinashara. Ni mweche. It is Reremboka O'Clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute muomboko. Na Reremboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo giothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Alright, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahuka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ, na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Senator Ben Paul Njoroge maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria wa bũrũri. Thaa 2:01 rĩu ihinda-inĩ rĩa ndagĩka ta 20 na kĩndũ ũguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na hakĩrĩ maũndũ arakiuga makĩgemainie na ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno, reke tũranie atĩrĩrĩ Senator, are you looking at a possible situation where kũngĩaga mũndũ tuge mũndũ wa kuma Mount Kenya wĩ gĩturwa-inĩ kĩa kũhũranĩra ũpresident harĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya no kĩaga kwĩyumĩria? Mũno kwanja tondũ nĩ maratwĩra nĩ marauga na gũkũ nja aingĩ mũno. Wa mbere nyambe ngũhe mũhiano wa gĩthurano gĩa 2022 andũ mahũranagĩra gĩtĩ nĩ Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩ ũĩ wega kwĩna andũ milioni 8 matathire gũikia kura. 8? Milioni 8. Yeah, in the whole country. In the whole country. Yes. Matathire gũikia kura. Thĩinĩ wa kura icio milioni 8, milioni 3 ciarĩ cia kuma Mount Kenya. Acio nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo apathy, tondũ nĩ marigirwo no marathiĩ gũthura. The same case na gũkũ nja rĩu nĩ kĩndũ open. Andũ aingĩ nĩ marauga maga Mũgĩkũyũ ũgakorwo gĩthurano-inĩ, Mũgĩkũyũ maramenya matigathiĩ gũikia kura. Iyo nĩ threat life na ndĩ kĩndũ ĩtigĩtie. Na nĩ njũĩ nawe to ũkĩrĩ Mũgĩkũyũ ũgĩthiĩ ũguo ũkĩaria na Gĩkũyũ ndwagĩte ũkamũhwa wĩiguĩte ka mũthemba ta ũcio. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndenda kwaria na andũ aitũ a Mount Kenya arĩa meharĩirie gũkaga gũthiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa kwaga Mũgĩkũyũ. Ndamũthaitha mũtikanarege kumĩra tondũ ndĩkuo, na ndĩramũhe promise Ngai anjiga muoyo to nĩ akũnjiga muoyo ngakorwo ndĩ irebe-inĩ. Koguo nĩ ndamũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno moe kura arĩa matoete na mũtigĩrĩre ana kĩanyu nĩ moya kura nigetha mũkaumĩra, nigetha tũtikanagie na kĩũndũ kĩu kĩa andũ kwaga gũthiĩ gũikia kura. Inyuĩ na inyuĩ arĩa mwaikirie kura na mwĩna ũhoti wa gũthiĩ na mbere gũikia kura, rekei tũtikae kwananga kura.
tondu tungigayanwo ni kabira ihuthire uguo ngwirire gikuyu kia riu gitiendaga ndeto na thimo kiendaga kuheo ndeto cararuku na ndigwicira he maiti ndirakiuga ngiuga uguo tungigayanwo ni kabira amwe mathie na guku na aria angi mathie na guku kuri kabira tondu itingihota guthie cira-ini imwe no umenye mugikuyu arugamite ni iganite aheo block ni gikuyu uria traditionally uria twekaga mbere-ini na ngiuga mugikuyu ndiramina Mwembu, Mumiru na Mugikuyu. Alright. Koguo ngiuga Gikuyu andu matikanyite ati ndari uhoro wa Mugikuyu wiki ndari uhoro wa andu atatu na ngauga atiriri mbere ni ndamuhe kiriko tondu andu mahata gwiciria ati Njoroge umirite nigetha acoke anengerwo tuthe nie ndiwe mbeca ni kuga ati. Alright, abonyite oro hau uguo niguo ngorie kiuria kingi hihi tugithie tutirihite ndereti uguo thini wa gicigo kia Mount Kenya na nwari uhoro wigie apathi na maundu macio mangi mothe. Of course ni gukoretwo na ndereti around the issue ya deputy presidency. Kindiki akiri hau ni deputy president kwa ihinda riri na possibly on a negotiation icigithie na mbere haha gabere ringi Mount Kenya no iheo giturwa kia deputy presidency. How about that? Giturwa kia deputy president kuheanwo kiheanagwo ni mundu urugamaga andu magacoka makaiguithaniria wiguithanirio-ini uria wa mirugamire njugi atiriri nie ndie hariria guthie gite kia deputy president tondu tutirakionire na Gachagua na njire andu aitu na ndimurore inyue mwimenyerere muno na gite kiu kia deputy president kiu tikio turetha giti giki Kenya mbere mutaririe kaundu kanini twagireirwo ku make sure giti ni kiamba guka Mount Kenya tondu ni ithuĩ twaheire Ruto giti giki kiambe gicoke tuhumuke nakio tondu okorwo ni behave wega angiathie miaka 10 no tondu ni araremirwo arageria juu chini ni aremetwo kwi behave twagirwo twambe tugicokie Mount Kenya twambe tuhumuke tu digest turanie miaka 5 turakiheanire ri tuigitwo atia nigetha way forward no atakire nginya Mugikuyu athane senator nie ndirarega kura nicio ciugaga na kura icio uririkane atiriri Moi arikia kwehera ri Moi arikia kwehera giti-ini 202 mundu uria ukoretwo akiruta president na akoretwo akiuga no ugwathana ni Mugikuyu tondu ona Ruto ni Mugikuyu wa muheire giti koguo ngiuga ni ithuĩ tura command authority ndirahenania tondu ndenda njirwo muthenya umwe kabira maumire na mundu na akihotana tareke turania atiriri oro ringi senator riu njiguire wauga clearly ati we ndungikorwo wi mwena uyu wa president William Ruto na Kenya Kwanza so ona kugigia na miario haria gabere matuku macio kugite haria gabere ri possibly ingikorwo ni mwena wa opposition nie kwanza ndi wa one term ke njike uguo nigetha unyite nigetha hau ndugacoke ringi. Alright, riu reke njurie kiuria giakwa so ni strategy ri kwira batarania hasa mwena wa opposition whether it's you as an individual as the opposition person kana ni gikundi kiria kinyitanite ni strategy ri hasa irabatarania mwena wa opposition angekono nginya president William Ruto inuke kende nogore njoke ndore haria ringi nigetha njaririe mundu wa Mount Kenya ndirakwira atiri mundu wa Mount Kenya mundu uria ugatuma Ruto ainuke niwe mundu wa Mount Kenya kura cia Mount Kenya ni cio ikainukia Ruto to turirikane no cio cia murehire no ndu uria wiho strategy iria yagireire ni andu a Mount Kenya guikiria kura mundu wa Mount Kenya as a block twaragie Ruto eja na yangi no mundu wa Mount Kenya akorwo aingirite giti ki hau twathie njira ingi o yothe kuringana experience ira ndinayo ya miaka ira ndinayo Ruto ni agacoka. Alright, gicigo kia Western ungikihe kura cigana igikirio it doesn't matter uramina kura the numbers mahekiruta milioni arafu kindu milioni 4.5 Rift Valley ungimehe cigana milioni gatuge githie muno ne milioni 2.8 koguo icio riu ni kindu 6-7 cindukaniritu ikamba-ini
Ikamba-inĩ ndũkĩmahe milioni 2. Icio nĩ kenda. Gĩcũa-inĩ Gĩcũa-inĩ mahe kuma milioni kĩndũ 2 ũguo. Icio nĩ 11. Northeastern kũguo gũtigĩthakagĩra milioni 1. Icio rĩu nĩ 12. Ona reke twambe tũrũgamĩre hau. So narrative ĩno ya kuga atĩ Mũgĩkũyũ arũgame ĩngĩthiĩ na mbere na gũtindĩkwo rĩ nĩguo aheo kura tondũ Mount Kenya nĩwe decidaga kura no gũtuĩka president rĩ na wanakorwo gũkũ bũrũri ũyũ gũkĩhunjio ũhoro wa 42 against 1 kana 41 against 1 makabira mothe magacokanĩra against Mũgĩkũyũ. Rĩu ona tũngĩgethie ũguo gĩkorwo ti makabira maracokanĩra nĩ regions tondũ Mũgĩkũyũ rĩngĩ nĩ arũgama na arauga nowe na arona tena numbers tondũ ena milioni 8 aya angĩ othe macokanĩrĩre. What is the chance ya Mũgĩkũyũ? Wa mbere ĩyo ti practical. Regions icio wagweta gũtirĩ hĩndĩ cingĩcokanĩra ona itirĩ ciacokanĩrĩra thĩinĩ wa history ya Kenya. Hĩndĩ ĩyo kwĩragwo 41 against 1 nĩ mbara. Nĩ mbara physical. Tũtieragwo kura twaheagwo ũhoro wa mbara na nĩ twamĩrũgamirie kũrĩa Naivasha. Ndĩrĩ ũmwe wa kũmĩrũgamia ũririkane ndĩ wa Naivasha. Njiarĩirwo Mũrang'a no ngerereirwo Naivasha. Ndarĩ ũmwe wa kũmĩrũgamia. Kuguo na 42 icio ciao nĩ ciaremirwo kĩmbara. And it will never happen. Ndeka work. Matiugaga ĩyo nĩyo mistake ya andũ mamekaga. Matiaririe ũhoro wa 41 against 1. Iyo yaririo ũhoro wa mbara rĩrĩa maharagĩrĩria mbara. No nĩ Mũgĩkũyũ wokagĩrĩrwo. Mbara ndauga mbara kũhũrwo. No ndahũrĩkire. Be it as it may. Rĩrĩa ũmwe arĩa matongoretie Naivasha rĩ nĩ twarũgamirie tondũ ũririkanĩtie United Nations yokire gũtũteithũra na ti thirikari ya tũteithũrire. Be it as it may nĩguo rĩngĩ tũtigagĩcoke harĩa hau ti horu gũcoka tondũ history nĩ njega mũno. Thirũ igua ngiuga nĩ ndatongoretie na nĩ nderire Bensouda ũguo ndĩ ICC rĩrĩa twatwarĩte mũnene ngĩmwĩra nĩ niĩ ũngĩatwarire igoti-inĩ no ti mũnene. Nĩguo ndenda kũũria atĩrĩrĩ senator. So hena kaũndũ ndenda to understand haha because politics ici cia where Mount Kenya rũgamĩire kũ irarutithania wĩra atĩa na arĩa angĩ. You see tareke njoke ngũrĩhe atĩrĩrĩ mwana Kimani. Mount Kenya by nature nĩ nyende mũno Kenya mbengwĩre tondũ wa mbere practically Ruto nĩ aronirie nginya kabira iria ingĩ atĩ mwathanĩre wa mũndũ wa Mount Kenya na mũkabira nĩ different tondũ nĩ twathĩtwo nĩ kabira igĩrĩ nĩ andũ erĩ maumĩte mwena ũmwe tũgathwo nĩ Moi miaka 24 na tũgathwo nĩ Ruto rĩu miaka ĩno ekũnina miaka 15 tondũ arakĩrĩ thĩinĩ wa presidency ararĩ deputy president maitia marĩa atindaga akiuga mekĩkire hĩndĩ ĩyo nĩwe wamekaga ndũkariganĩrwo arĩ deputy president na wĩ deputy president wĩ president. Tu wa mbere nginya kabira gũkũ nja nĩ iratwĩra no nĩ marerirĩria mũno Mũgĩkũyũ acoke gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mĩathanĩre yake ya mbeca na balancing ya mbeca tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenya mbeca nĩcio itũmaga mũndũ agaikara comfortable. Na ngwĩre ũndũ ũmwe niĩ ngĩaria ũhoro wa kũrũgama ndĩraria atĩ heo nĩ Gĩkũyũ kura gĩgiki. Twĩna arata na gũkũ nja kuma mĩena na mĩena tondũ na running mate wakwa gũtirĩ hĩndĩ agakorwo Mũgĩkũyũ tondũ tũririkane ũguo. Na nĩ ũndũ wa ithuĩ gũkorwo tũrĩ mindful of others tondũ twĩciragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ mũno na rĩrĩa twĩ gĩtĩ-inĩ. Ũngĩrora mwathanĩre wa Kĩbakĩ nĩ eciririe ũhoro wa kabira ici ingĩ mũno which was right. Ũngĩrora mwathanĩre wa mũndũ gwĩtwo ngabu yako gwĩtwo Uhuru we wĩ mũira nĩ arora kabira ici ingĩ mũno. Thiĩ mabarabara maya tũtige rũcambio rũrĩa andũ makoragwo naruo rwa politics. Ũthiĩ ũkore ũkũria wa mabarabara na thitima umenye lapset iria cietwĩkaga nĩ igwĩkĩrwo macukuru gũtirĩ cukuru ĩtekĩrirwo thitima. Nwanyita ciekĩrirwo nĩ Uhuru na ciekĩraga nginya na kuu matindaga makiuga atĩ anga ndarutaga wĩra. Nwanyita ũmwe ũrĩa wĩho gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia bũrũri ũyũ
na kabira ni irogo guo ru na guku nja ni maraturutira wira ona kio giatumire ndakenire muno Ruto aingira nigetha mambe mone different ya wathani wa Mugikuyu na ine atha no senator ungikorwo hihi muthingi waku ukwarira hari kwendia Mugikuyu is that not the same narrative ikoretwo ikihura it is practical but ne narrative ikoretwo ikihuthika muno especially ni mwena wa thirikari ku profile Mount Kenya ni undu wa uguo ati riu no nginya marugamie ku profile Mount Kenya as a gicigo kina ukabira muingi Kenya begwire undu mwe Kimani iyo ni narrative yathondekirwo ni Ruto na team yake ya kuangamiza Gikuyu but atongoria Gikuyu maremetwo ni kumihura no you see aria maremetwo ni kumihura matongoretio ni mbeca uririkane Ruto ahuthagira mbeca nyingi muno ni gutuma abunge nigetha mathie makendia narrative iyo niyo ni narrative Gikuyu kiagirwo kumieheria completely no ikwehera atia senator agikorwo onawe we mwena uyu ungi na no yo ratindika ndauga atiriri ndugire atiriri politics ni regional what is the difference taleke to the difference between politics ni regional na tribalism ndauga ni regional na riri ke twambe tucoke history ni ndakuhe history kindu keigite ndauga atiriri miathanire ya miaka 24 ya Moi the targeted group aria manyariragwo ni thirikari ya Moi ndikava kuheana history uri hiana ndi Gikuyu that's one targeted group andu aria makoretwo makienda makinyarirwo ri na nginya na mierio na ngatheti ha mwana thoma mugakora ni muratwira uria ngatheti irauga andu makiyaria na uniuraiguire nginya Faruk mwenyewe akiuga mundu gwitwo John Bad niti ni ndirauga na marauga public ine ni meku make sure Mugikuyu ndari hindi ingi agatongoria ku andu aria maratu profile neo kwanja na ngwire Kimani gutire hindi ungimenwo nawe wimene no kurwe mundu mukegu muno yeah that is the most foolish thing mundu agikorwo ekite wagirirwo kiugo kiu kirerwo Mugikuyu kamba keuria atiriri andu maratwendera atia ungirona kuma haria gacagace ya njiriirio na hindi ya Gen Z magititimuro umenye andu aria matagetagwo muno uni uraririkana nginya mundu gwitwo Kipchumba my former colleague we mwenyewe akirugama na kuga andu aria marathukia bururi uyu ni andu akuma Mount Kenya na akigweta kuria andu mekumite guka guthukia no nyita imwe ithika Muranga uguo we personally ni mundu careless muno gikanua no nyita na niguo ugire borithi cio na mundu agikuhiriria borithi makaratha arongoragiriria andu acio mena ku andu ameragwo marathwo maguru ni Ruto ti andu angi ke gutaurire tondu hihi gutaura politics no ikuhingice tondu wi mutangathi ni ndi politician ni Gikuyu kieragwo tondu nio matuikaga nio marathukia thirikari gauga atiriri no wega gwikira uira hari undu no ni miario iria yagwetirwo no hatire handu maugire ati ni Mugikuyu ra Kipchumba ni aririe horo wa Gikuyu ni aririe horo wa Mount Kenya kuri andu maraumite Mount Kenya gutira andu angi maikaraga kuo ni Mugikuyu Mwembu na Mumiru no ni kwari na mirurungano county 37 thiini wa bururi wa no kuri agwetire ri one ruku nikyo gagirwo kuyuria atiriri agwetire asingulaizete region imwe niki simply because andu aria mahitagwo ni Gikuyu Kimani reke twaragie mahari ri na wenda tuteithia andu aya itu nigetha manyite wega tondu no ndirakimera moyo mabanga makarwe ururaigwa ge insight mundu ndiraria ku insight gwakwa ni kwira mundu aige kura wega iyo nio barere ndirauga macoke meke atiriri nie ni ndirenda giti riu na watongoria ri muingi ni ukuiga kura wega na ni wihariirie ndui wikugwetwo maita maigana ona haha ona ithu ni tuthia tugathikiriria andu acio tuthikagiriria ri ni ukuigua ni marauga ni mehariirie gukaumira gwika atia guthurana guikia kura as to whether magathura senator as to whether magathura Gachagua Kalonzo whoever atongoria nao agicigo kia Mount Kenya ri tondu mahanaga ta matararia na rwario rumwe ri
na watia tondu blame anga turamicokio kuria kwi muingi tareke gwiri atiriri bwana Kimani 2013 nigetha njuke gutuika senator nigetha njuke kunominatwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na nyambe ndimucokerie ngatho tondu anga ndie ndona kamweke kau ndimucokerie ngatho ni kundua senator wa guthukio miaka iyo ndaikarire kuo ndiramucokeria ngatho muno na ndimucokerie ngatho ni wira uria arutire bururi uyu riu retire ni njagirirwo kumuririkana na kumwira ni arutire wira mwega muno na ndagetikire kuhakwo ndoro tondu wega ucio ekire ni muiganu wa gutuma muthuri ucio aturi aririkanagwo and he is a gentleman. Njugi atiriri 2013 practically Gikuyu marugamite acio andu strong kwarugamite Martha Karua niwe ni mundu wari strong hindi iyo kwarugamite mundu kwarugamite mundu witwa Peter Kenneth ari very strong na ni kwarugamite Uhuru Gikuyu igana makihitana na mundu umwe wetagwo Raila to Kibaki ndagicokaga Vanzas kejuge Vanzas Raila tondu niwe wari mwena uria amaumite Mount Kenya na gutire mundu werirwo ehere. In fact I think ndona nyita kiuria gya kwa senator nikio kiu ndiroka niho hau ndiroka na thio cio tia tongoria marugamite igana andu strong no Mugikuyu akiuga akimarora uguo na ritho akiuga inyuĩ ukai Mugikuyu ahetwo kamweke ga ku make decision nyambe ngwire nonererio muoroto wega kire kinatumire ahĩngĩcĩke last time nĩkĩo gĩatũmire wone milioni 3 matiathire gũikia kura nĩ tondũ nĩ kwahingirwo atĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ warũgamĩte na language ya thĩ arute ũrarehe atĩ tũtikwenda kuonwo ta twĩyendete mũno tutikwenda kuonwo ta tũrĩa ngoretwo ngiuga ũguo tutikwenda kũrehe meciria ma andũ arĩa tutikwenda kuonwo ta tũrĩa kabira yes na kĩũria gĩakwa kĩhana atĩrĩrĩ niĩ ndathire kwĩ Raila arĩa angĩ magĩthiĩ kwĩ Ruto koguo nĩ twagayanirwo ndakuhe muhiano ona thaa ici andu ni magayane tondu gicigo kia Mount Kenya kina andu aigana atongoria aigana reke tuorie uhoro wa atongoria aria magĩa na kanya ga guka haha makaria kana hihi makagĩa na kanya ga kunyita kamero makaria muingĩ ri no ukorwo ringi ndukoretwo na kanya kau muno atongoria ni aigana thiini wa gicigo kia Mount Kenya reke ngutarire thiini wa county ya Kiambu kwina constituency 12 out of which atongoria aria ungitara me mwena wa opposition ni atongoria ta atatu so 9 me mwena wa thirikari makiuga thie county ya Murang'a out of about I think 6 or there about ni atongoria igana me mwena wa thirikari majority ni aria marekuruhania na thirikari and so is Nyandarua so is Nyeri riu kiuria ni atiriri tondu ni urari uhoro wigie kugayania muingĩ ri atongoria nao marugameire na no gacokaniria atongoria na tutirari uhoro wa presidential candidates atongoria ndauga atiriri riri ni hinda rĩa gwĩciria gĩthurano gĩa 2027 na mũndũ ũrĩa andũ magathura presidential election singularizagwo presidential election general election ni ekuĩte ite ici ingĩ ciothe but ite ici ingĩ ciothe senator ri tondu nani no ngikoretwo ngikirora ri they have ne cire influence no ole maundu megucoka mahanike tondu mubunge ucio ri ena andu ake aria mamuthikagiriria and so is on MCA actually riu atongoria ya ri na ngwiciria kiuria kiu ni ungieka wega muno korwo no uma haho gicoketie ri no gucokaniriria atongoria Mount Kenya ndauga atiriri amaige hamwe ndauga atiriri andu a Mount Kenya ri ti atongoria andu ti atongoria tondu ririkane atongoria wa mbere uririkane andu aria othe mathurirwo na UDA na nio mekuo nio me Mount Kenya no uguo othe mari UDA right ni kurongoreria mararongoreria kuma UDA amwe ihinda rĩa kinya right na you never know what uria kungiumirira that's one two
aikia kura a Mount Kenya ri na atongoria ri mararia ndeto igire tofauti. Nwanyita na ni ho kiuria giakwa kiri no ko bridge the gap riu ri aikia kura ri na thi ndire haha na thi ndiraria nao tondu ikano ni ndi mutongoria gugo toria Mathakaru araugire ithuothe turi atongoria with our own right ndiraria uguo ati on behalf ya acio meku atongoria tondu acio o mundu araria hake, and that's where the problem is, Senator, tondu o mundu aria hake ri. Let me give you one example. Taru Kiambu no ajira Kiambu neguo, of course aikia kura mundu amagathura ri magathura mu Kiambu. Definitely so. That's one. The only different ni tondu mahata gwathura andu maraingira na ciama different, which is within their right. Na nikio ndakwira gite kia president na iria ndungihota kuringithania ona hanini. Kwi MCO kaingira na ciama magakorwo maingirite na ciama different, no ni aikari ni atongoria ku. Kite kiria ndirenda turore muno ri no ke concentrate ri na ndu ta ithuĩ ri toru tutiranie ndirari uhoro wa Kiambu, ndirari uhoro wa Kenya. Ni Senator kiuria ki nduri urajokeria ni ndagucokeria nduri urajokeria tondu riri na ndina ndagika inya riu citigarite na ngwiciria hau no ho ngwamba guikara. Tungianjiria kuga ati tukwariria uhoro wa o president na gicigo kia Mount Kenya, njiguire wa bauga gicigo kia Mount Kenya mundu ni ekuruhania na kwao. That is well. Gicigo giki kia Mount Kenya ri atongoria magayukana ta kiria itekwenda kuga ta maiya theru nanyita riu ri gap ino gatagati ga atongoria magayukanite na ndakuhe muhiano wa county ya Kiambu na muingi uhana toraria na thauti imwe to some extent, a good percentage. Atongoria ya no ka macokaniriria at least ona tukeragia horo wa haria mbere ri tukoro from kuma mucie andu ni mambite gwika ati ni ukunjitikiria gucokeria kiuria kiu na nduka cokia na nduka hengeshe handu cokia riu mundu uri ugatuma andu acio macokanirire wa mbere ni muthurani, that's number one. Thutha wao kumonia turenda guthie raini ino andu marugaga meri iria ina wingi gitumi ni riri andu a Kenya kana a Mount Kenya nyanjiriria hau ndigia kuga Mount Kenya tondu kuode mauga ni njoroge nwanyita ruhuho ruingire no igua euphoria ni uke ruhuho na no Mount Kenya ati kuikoina mana ruhuho ni uri athiaga mauga ni njoroge uyu niwe turenda ku ni ku makarora nginya ona cio raigua makahuranirira ku kire kiratuma wone mahingicikite u ni tondu matire maratwitua ria Mugikuyu uria marathura marona Kabira na Kabira tukireheirwo tukayukanite uguo uranyita koguo hindi magatua kuga ru turenda guikiria mundu witu block na niuketikia tondu tikire kunene andu othe makarora hau nginya na ya atongoria urona makanjiriria kuririria ofici ya kiama kia Njoroge inako monereirio ni athurani na ritari ni ngwira athurani undu umwe mutikae gwitikira tumugayukanie mwicirie imurorie kura handu hamwe toria twekaga tene. All right, riu gwiciria to some extent no acokia kiuria good na ni twacokia ngatho muno ndenda nguhe kanya gaka niguo uge ciugo ciaku cia muthia niguo tuthie uguo turikiriirie. Wa mbere ne gucokeria andu ngatho muno mbere ona ne guthikiriria Kameme. In fact ino ni nyumba ye fata muno ino ni station ye fata muno tondu ni muona ndire ubaguzi ino wa gwitu nona ni majita na tondu ni matuheka mwanya ndauga o ringi ngarugama na kiama kiretwo Alliance for Change AFC na ndauga o ringi nigetha mundu ahote kwiyandikithia na kiama kiu
nĩ *509#. Ucoke code ya kĩama nĩ 055. Alright. Utanauga kiugo kĩa muthia biũ ri nderwo ndigakũrekereria ũtambĩte kũheana meciria maku megiĩ maũndũ merĩ ũguo. One, budget nĩ ĩrathomirwo senator, and of course it's good that no wanĩrĩire mĩto ya kũhũranĩra president. Budget ya 4.8 trillion nĩ ĩrathomirwo, the largest budget ĩrĩa yanakorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. What is your view? Meciria maku mahana atĩ igũrũ rĩgiĩ budget ĩyo? Kũringana na economy status na kũringana na bũrũri ũyũ ndũhetwo nabathi ya ũthũkũmo wa gũtũma economy ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega na wanangi wa mbeca, budget ĩyo igũrũ mũno. That's one. Two, nĩngwĩra andũ manyite tondũ gwĩcia kaũndũ gaka matirĩ marakanyita. Tũrĩ o hau budget-inĩ. Maririkane thirikari nĩ ĩrenda kwanjĩrĩria kũrĩhia igoti mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩ ya freehold. Is that the case, Senator? That is the case. Nĩ ũndũ kambia thĩ ũndũ ũngĩ. Finance bill. Ndauga nĩ part ya kũrĩa marenda gwetha mbeca. Of course it has to be finance bill. No nyita. Nĩ gĩpengere kĩrĩkũ kĩu? Ndiraririkana nĩ kĩrĩkũ. No ũririkane ona ĩrarĩ nĩ ĩrafichirwo mũno budget ĩtanjĩrĩirie gũthondekwo. Na gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, wona andũ marega kũrĩha mbeca icio rĩ, cia mĩgũnda, mĩgũnda nĩ ĩgũtahwo. Ndiĩka tu hamwe. Ũrogoti wa thirikari wa mbia rĩ, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũrogoti wa mbia rĩ nĩ kuma mĩgũnda-inĩ. Ndenda confirm mĩario ĩrarĩtio nĩ John Mbadi, tondũ ngwĩciria nĩ arareganĩte na ũhoro ũcio na akauga ũcio ũkoretwo wĩ mũhuhu ũratambio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Just kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru. Can I prove him wrong? You may. Can I try to prove him wrong? Yes. Tondũ it was a bill by itself and it passed. Magĩtageti mbeca cia kũhota gũkinyithia mbeca ici 4 trillion. Ũhoro wa mĩgũnda. Ĩtagwo atĩa? Ndĩkĩrĩ land ĩtagwo, I can't remember. No, ona o wenyewe rĩ, andũ na gũkũ nja rĩ, makĩmĩiguĩte kĩrĩa gĩatangathirwo nginya marendio-inĩ na ma-TV. No igua budget mbeca iria ikoragwo cihithĩtwo nĩ thirikari. Raia kehithĩrwo nĩgetha ndĩkae kũingĩria mbara. Ingĩitia mbara kũrehwo immediately mũthenya ũyũ wa budget, ikoragwo ciũkĩte mbere-inĩ. Rĩu rĩ, trillion icio ũraigua rĩ, no mũhaka ciambe cietherwo kũrĩa ikuma. I agree, na part of it nĩ finance bill. Finance bill nĩ general. Nĩ general, no nĩyo ĩna clauses cia magoti haha na harĩa. Iria itirakinyugutirwo mbere. Out of 57 clauses iria ciĩ thĩinĩ wa finance bill ĩrĩa ĩgatengemanio mbunge rũciũ rĩ, John Mbadi arauga hatirĩ clause ona ĩmwe ya kuga atĩ mĩgũnda ya freehold nĩ ĩrĩrĩhagio. Ucio nĩ CS wa Treasury. Which clause are you referring to? Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kimani. Can I talk to my people? That's okay. Kenyans. Ndauga atĩrĩrĩ, biri ĩno nĩ ĩrahĩtũkĩtio na nĩ imwe iria ciacainirwo na hitho. Tathikĩrĩria. Ĩho tondũ mũtongoria tani ndagĩrĩirwo kũhenania. No nĩ we atĩrĩrĩ Senator, na possibly we no ũkorwo ũkĩmenya wega kũngĩra. Na ndiũ mahũthagĩra marangi marĩkũ. Hena bill ya mbere ya Bayarutwo, ĩna proposal, the draft bill, proposal iria cia mbere, ĩgacoka rĩu ĩgathiĩ editing and all that. He rangi ĩtagwo anga sijui the green bill or something like that. Ĩyo nĩyo ũrariba yarĩ nayo. Ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ũraigua budget ĩgĩthomwo rĩ, budget ndĩthomagwo mbeca iria ciiganĩire. Ũririkane ũguo. Budget ĩthomagwo na nginya mbeca ingĩ cicuhĩrĩire itarĩ thĩinĩ wa hau. Right. Especially nĩ ũndũ wa emotions. Ndĩkahaikithia emotions. Nĩ ma separate yo mbere nĩgetha ndĩkae kũingĩra ha.
nigetha ndikae kuingira haha na ndĩrenda gũtarĩria andũ atĩrĩrĩ na manyite wega tondũ hau nĩ ũhoro wa mĩgũnda nĩ very sensitive. Andũ manyite atĩ nĩ kũrahetũkirio bill ũngĩthiĩ thĩinĩ ũcachi bill ĩyo rĩ ya mĩgũnda rĩ Kimani rĩ nĩ ũkũmĩona ona mĩeri ĩyo ti mĩhetũku. So rĩu haha hena rĩrĩ ndageria nĩguo ũhoro ũcio ũkorwo na ũtaũku mwega. Institution of Surveyors of Kenya aya nĩ mathorobea na marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ watho ũpublishĩtwo kana ũcabithĩtio wĩna reke thome na gĩthũngũ. Institution of Surveyors of Kenya also published notices clarifying that no land tax legislation has bypassed public scrutiny or been signed into law during the current parliamentary term. Macio nĩ maheni. Wamona mere nĩ ndauga nĩ maheni. Pure lie. So nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũrariba senator? Ndari ũhoro wa rĩrĩ wa tax ya mĩgũnda. He tax ya mĩgũnda na he tax ya manyũmba. Ici cia rental. No nyita? Nĩ ũmĩonete hau? Watho wa tax ya mĩgũnda. Wa nyũmba. Tax ya manyũmba. Rental. Ndirorete. Ndororete. Indo ici igĩrĩ. Tax ya manyũmba na tax ya mĩgũnda. Icio ciho. All right. So na niĩ ndihũraga politics cia maheni Kimani. CS akiuga gũtirĩ na gĩcunjĩ ona kĩmwe he 57. Nĩ John Mbadi. John Mbadi. Ndauga atĩrĩrĩ ũngĩmũria mbeca ici kana nacio rĩ egũkwĩra ndarĩ. No nyita no he kũrĩa cihithĩtwo nĩgetha cioneke na kumwe nĩ mĩgũnda na makiuga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria thĩinĩ nyongerere hanini thĩinĩ wa watho ũcio ũrĩa ũkaremwo nĩ kũrĩha rĩ no nyita atĩ ũrĩa ũgeka atĩa ũkaremwo nĩ kũrĩha rĩ nĩ rĩkinyĩra handũ mĩgũnda ĩtahwo. Nĩ ngwĩka ũthuthuria wa watho ũcio no kũringana na finance bill icunjĩ icio 57 Mbadi arauga gũtirĩ na watho ta ũcio ũguo but I will make an attempt ya kũrora watho ũcio rauga. But then 4.8 trillion budget we ũngĩendekithia cigana korwo nĩ we na hinya ũcio wa gũthondeka nyamũ. In fact ũringana na ũrĩa economy hiana rĩ ndĩragĩrĩirwo gũkĩra 2.5. 2.5 budget trillion. Nĩ gũkorwo ĩiganĩte mabataro marĩa bũrũri wĩ namo kwa ihinda rĩrĩ. Atĩrĩrĩ tweheretie mbeca iria meharĩirie kũiya rĩ nĩ kũigana matekũiya mangĩhonoka. 2.5 trillion budget. All right. Maybe briefly ũngĩhota atĩa kũmĩgania nĩ sector irĩkũ ũngĩheo ritũ? Tondũ rĩrĩ you see ũngĩcoka maguta-inĩ rĩ nona maguta thiĩ mwĩtirakiuma maguta-inĩ kana ti kuĩraima nĩguo ndũĩ maguta marahaicirio situation ĩrakirĩtwo ya kũhaicia diesel na ciringi 40 something gũthiĩ makĩria ũrĩa magĩrĩire watho wa diesel. Marakirĩtio situation magacoka makahiana ta maramĩthondeka tondũ rĩu maragũithirie na 10 shilling no ene kũhaicia ikinya kuĩra kinyĩte no tondũ mbeca ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo diesel yagĩrĩirwo diesel kũhaicio na 14 shillings. Ndiagĩrĩirwo kũhaicio tondũ nĩtũrakĩrora na nja market ũrĩa hiana no nyita gũtiarĩ na reason ya gũtũma makorwo mahaicĩtie diesel na ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga gũtagetwo na diesel nĩ tondũ wa matatũ nĩgetha mongererwo mahaicie thogora wa matatũ nĩ ũndũ wa transport ya essential commodities nĩgetha cihaicio mathogora tondũ nĩ mũndũ wa kawaida ũrenda gũkamũrwo mũhuko nĩgethetwo State House yakahota gũthiĩ ihenya. Assuming senator wĩna information iyo yothe atĩ maguta mabatie kwambatĩrio na ciringi 14 and the fact that you are coming in as a leader urenda Kenya magĩkũhe kanya kau ga gũtongoria. We haven't seen you or at least if you have done that no ũgĩtwĩre oro haha
no tutikuonete ugithie kwa muhiano igoti-ini kuga you have this information, this is how it should be, na thirikari ni irathie mugaru noguo. Ngwicia ndari number 1 kuruta statement na nindandikire nginya Ruto mwenyewe, it is in record. Nindaugire na ngiugira Ruto aragirirwo kuhaicia ndithuru na ciringi 10 icio. It is in record. Na riu to make the matter worse, turi hau ha magutari andu maririkane na meharirie engines cia ngari ni igucenjio muno thiku itari kunene tondu maguta maria turanyua ni marathukia, ni meguthukia engine tondu maguta mena giko. It is good to prepare andu psychologically. So in your view, budget ino wa mirora tondu ne kire kuona tu mwaka wa muisho wa githurano, or at least this is the last full budget, full financial year budget before githurano. Do you think it's a campaign budget? Yeah, it is. Na corruption budget. Okay, let's start with the campaign. Why do you think it's a campaign budget? Tondu wa mbere kuringana na uria thirikari ino ikoretwo igika, no muhaka ukorwo ukiya mbeca kundu nigetha uhote gukorwo ki sustain muheanire wa mbeca uria wiho na mwanangire wa mbeca. Na nikio gitumite Ruto agucie mbeca kuma mihuko ya andu ciehere nigetha andu mahote kurora State House na nigetha mahote gukamuhe kura. That is iyo neo trick na ndugethe njira ingi Kimani witu. Ndaigua ta uma nja kidogo wa kiuria giakwa nikio ndage gucokeria reke ndikiurie na njira ingi in terms of allocation cia miradi kana tabarira ngurani cia uthie wa na mbere, possibly allocation thiini wa icigo uria miradi iguthie na mbere thiini wa icigo, does it suggest in any way ati no gukorwo ringi president arenda kuhuthira budget ino gukinyaniria maundu mana niguo ringi akahota kumariria hindi ya campaign? Gutire maundu Ruto gukorwo akinyanirie ndopetwo uguo. Ruto neguragira nguo cia gwikira ni Ngai kwenda. No, but kejokie kiuria senator no wega guthie tukirungaga kejokie haro gia talanta ni giake kana ti giake gitu kiharo ndu ti hindi kianjiriria gwako kia budget iyo yari mbere yari yathondeketwo ni administration ya ni iria meranĩire hindi administration ya Uhuru, but ni arakire ndirarega na ni angirekire wega muno gukira uguo. Kenya kuringana na mbeca iria cirogotagwo on a daily basis, koro nuthu ya mbeca iria irogotagwo maticianangaga. Ni uronire muthenya ungi Sudi agithima mbeca na kiro tondu ciara ni inogire na matingihota gutara. Riu marona maigagirire kiro-ini nigetha maka estimate ni mbeca cigana mundu ena cio tondu moko ni manogu, mageria nginya gwikira tuwi turia tutaraga mbeca na machine ni ira break down cia gutara mbia. Senator. So how are you relating budget ino gukorwo ya campaign? Wa mbere, it is obvious ona ni uramenya muhuthiriri uria Ruto arahuthira mbeca naguo. We don't need also ati ona gutinda tugikorwo twi hau, ni tuwi na andu maragira mbeca no maragituhe kuria mbeca irauma. Ucio ni mwanangire wa mbeca na no muhaka mbeca agerie gucietha na njira ingi tondu arenda kugura kura. Thirikari irauga budget ino ni ya Wanjiku. Gutire what reasons do you have to believe that it is not? Ti ya Wanjiku tondu Wanjiku ndangienda ku overtaxwo. That is one. Na nikio urona Wanjiku ni overtaxetwo nginya agakorwo ona kwigurira gacivu. It is a problem. Andu mararia miri iyo na ni kuri kundu andu matararia. Tathikiriria Kimani na ni gwathomirwo budget last year. Wanjiku akipromisagwo ni egwikara wega. Wanjiku arathia hinyiririkite. Probably ino niyo ya keri mwisho tondu yengi gakorwo next year budget. Na niyo gakorwo ya mwisho. No gutire na hope ya Wanjiku gwikara wega. Koguo na tondu no uraruta igoti riri na haswa no igoti inene rikiuma kwi Mugikuyu uraikirio
umbuthe wa mbia. What do you mean araikerio umbuthe? Tondu mbeca igayagwo na kilomita itigayagwo na andu, no kuhuthirwo no maruta irutagwo na kiongo. But the administration ino ya decide ati mbeca igayagwo uguo. Atiriri korariganirwo mundu uria wari top akigirio guo ni Ruto. Korariganirwo BBI tondu akirumwo watongoria BBI. Mundu uria watongoririe na mundu uria warutire nginya mbeca cia guthii igoti-ini nigetha irugamio. Mundu wangina erutaniirie muno mena Raila ni Ruto. That as it may, ndwamba tuguithaniria niwe ni gwathirwo igoti-ini no niwe warutaga statement cia ati no mwaka andu mathii igoti-ini na niwe waugire eguthite githuri. But you see, internet ndehenanagia Kimani witu ndiralega mweshimiwa no still igoti-ini riu ri mwena wa thirikari wari na chance ya kuheana reasons enough. Otoria marari na chance ya contradict impeachment ya Gachagua 50 million oya no impeached. So are you saying it was a contradiction ruling area ya BBI? Of course. Ya BBI? Of course. But structure no ya kugaya mbeca uguo ri yathondeketwo way before then. Na niyo yendagwo gucorrectwo ni mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni twariki ndiri umwe wale mari Senate before 2017 umenye niguo twamionete andu amonire Kenya Mbegu gwete hau andu amonire rugano ruru uyu fraud ino nenie na Mutahikagwe na Kimani wa Matangi andu atatu twi kamiti-ini ya finance tutio mbere-ini uria mbeca igayagwo niguo twakorire kumbe mbeca igayagwo na kilomita no ni kugayo no kuruta irutagwo na kimundu igoti rikirutwo ritirutagwo na kilomita tondu korwo niguo irutagwo ngwiciria ni tungiri ina fair ground no kugaya ri gucokia uguo return irutagwo na kilomita no nyita ti itirutagwo na mundu uguo target yari kuhinyiriria Mount Kenya na don't forget this igithondekwo nyamu itagwo OBEC ni umeiguaga ikorwo irugamirĩirwo ni deputy president ni Ruto ni IBEC ni Ruto wari nayo before we came. Ni Kindiki we nayo. Ni Kindiki we nayo. Na mwete Mount Kenya. No ni Kindiki ni mubire wake no wake umenya. But that's my former colleague. My former Senator, colleague. Office it's not about an individual. No do dagithia above munene wake. Gachagua arari oro hau. Was there any difference tondu at least ni akiuga ni agithiaga agakararia president makienda ndikae gucenjio mari hamwe na Ruto no riria ingirire ri ni twamba twiguithanirio guo ndwe no oria kiuria na ndagucokeria niguo ndoria atiriri just a rider to that aingira ri tondu ni akire no hoti ucio ni akararagia president you can remember Rigathi wa Gachagua deputy president iyo ndaririe horo wayo. You can even remember akiaria after president iyo timu ya iria ciatumaga hure metha kuringana uria twirire ni ahuraga metha ona timu ya iria cingiatumire ahure president ruhi kuringana uria twiraga timu niguo ndiramina. So okay, given a chance kana reke turania atiriri turagire kuona ugithondeka a different version ya budget you present ni undu akina ntunete other leaders aria mara kenyotero the same position as you. Martha Karua, mwena wa opposition, they come up with a budget with proposals. Andu ta Dede Nyoro magoka makauga budget ino no inyihio na bilioni igana rimwe ria kindu by doing this and that and that. Did you offer any proposal? Dia ofire tondu wa mbere mundu ambaga kurora mundu uranengereria proposal icio. Ruto ni koigio teru. Hatire bata wa gutera andu mahinda magithikiriria kindu gitari na umithio. Kindu kiria kina bata muno ni gwetha uria Ruto ekwehera obici iyo. Ucio niguo nduria wina bata muno. No, but that would have been an opportunity ya andu ku understand. Acio mararutire ri. Aria mararutire. Ututeherete hau. Ni aramathikiriirie. That is the question. No ngoro itari na proof ya kana ni arathikiririe kana cha that na time we one thing and CS very arrogant, that is one. Let me clear that to members of the public.
Badi is a very arrogant person. You can't tuveshara hutanirie na tuo turamuguthukia mutwe. 2, Badi ndetikitie gwe kindu kingiuma he Mugikuyu kiega. Niwe reke tutikarerie horo wa Badi tondu ndari hahete tere senator. Ona kuri ugagira ndwe tutikoragwo guku twetetere no niwe ugaga. No amenya tutikwenda gwika character assassination haho. Ndauga atiriri riria ara discuss Gikuyu ri. Wa mbere ndatwitwo CS. You know that is very illegal. Ndatwitwo CS wa guthi ku discussaga kabira. Atwitwo CS wa besha. Agiru kudira na kindu gitagwo besha na besha peke yake. Mundu rokoretwo akimisbehave muno thiini wa thirikari ya Ruto. And this should go in record. Ni John Badi guthie ku singleize a tribe etagwo Mugikuyu. Na nikio kuona John Badi ndetikitie he Mugikuyu ngiuma na any agenda amigirire metha-ini, na niwe umwe wa advisors akibesha ya president. No tukorwo tutari na uira wa statement yo. No, how do you na thitinyu mukoretwo mugituthomera magatheti na mugatwira uria John Badi araugite. No statement yo warekereria nayo ri no ikorwo itari na uira wayo teriko statement yo warekereria nayo, but ndenda tweherere uhoro ucio. Ngwenda kuria atiriri, riria ungiheana meciria maku as to whether ni maguthikiririo kana matigũthikĩrĩrio ri, the public no ikorwo ringi na opportunity ya kumenya mutongoria uyu urenda guka kutuhoya opportunity ya gutongoria ri meciria make mahana. Don't you think iyo yari failure ya kuga ati ndugwika tondu uria ndarathikĩrĩrio? Ni njugite kaingi muno budget ya rita rĩrĩ ndĩragĩrĩirwo gukira 2.5 trillion tondu Kenyans matire na mbeca cia guitanga. No nyita Kenyans matire na mbeca cia guthie kuhaka andu nigetha magathura Ruto. Nona no nicio mekereirwo thiini wa budget-ini. Alright, so leo twi hau na kwina deficit hau gatagati-ini ya 1 trillion thire wa bururi tha icio rorete kurugamira 13 trillion. Ungiheo kanya no korwo ati we ina position ya gukorwo we president, icio no ya debt ungimedeal nayo atia? Ingimedeal nayo torukire ingieka make sure bururi uyu no watano gukorwo twi uri an industrial country. Indo ici tuguraga kuma na nja wa bururi cia uka kwendio guku ciagirwo gukorwo igithondekerwo thiini wa guku. Na nikio ndiraiga thiini wa manifesto yakwa o constituency nega make sure ni yage na industries nigetha wa mbere tuhote gukorwo na employment ya kuigana na wa kere economy status rise. Iyo no njirira tungihota kuhurana na mathire industrial na tucoke tu empower murimi na guthondeka kindu gitagwo food processing industries, kumuguragira irio iria ciuragira na guku marigitini ni rwagira na haria marigitini ukona irio iria ciuraga iyo no make affect economy na guku mathoko maria mangi tungithondeka undu turiguragira murimi irio iria ikirite thoko yake tuka process tukaidia imwe nanja na irio ingi tukendia guku ere ihinda iria ciarikia guthira tondu menye irio icio imwe ikorwo ci perishable koguo ti irio cikaraga koguo no mwaka ithuke handu ha kurekereria murimi athukirwo ni irio icio ri twagirirwo kumuguragira na nigetha murimi ona andu aingi mehere town macoke kuria migunda-ini na at the same time industries ici ri ni mini industries ni tugustwara ma primary nigetha mwana wa class 6 7 8 agakorwo under program ya CBC agakorwo agitrainwo guthondeka indo ici irathondekerwo na kuria factory-ini. Alright, nigetha arikia aingira secondary agakora program yo no irathie na mbere kuria mathaa meri 2 hours are enough na ni araheo thutha wa mieri 6 ni areheagwo token cia upkeep nigetha mwana wanjiriria kubundithio gwetha mbeca undu arikia cukuru atagathie guikara kuria kambi tondu kuu ni kuagani guthondekagirwo kuria mungetho nigetha mundu ucio auma cukuru arikia primary secondary wakorwo ndagathie university akarora factory-ini. Alright, ndenda tukorwo tukirekereria kiuria giki ngukuria no njokerie Kanasha. Ni ureciria ati bururi wa Kenya wina uhoti wa guthondeka zero based budget etale gukomba handu? Thaici gutire. Alright, tondu matire na factories. Thank you.
Nĩ ngatho mũno Senator, na nĩ twakorwo na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ bũrũri wa Kenya na no tũgũthiĩ na mbere. Na niĩ ndacokia ngatho mũno. Tukĩaragia. Ndacokia ngatho mũno. I'll never take this for granted. Right. Muno njoketie ngatho mũno. Asante, ngatho nĩ twaciamũkĩra. Na nĩ ngatho mũno. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ. Tũkwamba twamũkĩre rũgambi rwarĩ kĩratha ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Numerous cases of people falling asleep have been reported across the African continent. No one can explain this phenomenon. With 24/7 FIFA World Cup coverage, sleep can wait. Everything can wait. Reconnect GoTV yako for only 999 shillings today, only on GoTV. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa na kutoka nianze kuendesha